Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio tondũ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu yake ya Kĩmũrĩ marĩ standby reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ njĩra ĩmwe ya kũmatia ndũgũ ya ceceni ya Inooro FM na athikĩrĩria ayo gĩkundi kĩa amemerekia a ceceni nĩ manyitanĩire na etikia kanitha wa AIPCA Chaka gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩeni igongona-inĩ rĩa kanitha mũrũgamĩrĩri wa ceceni no Wanjikũ wa Gĩtonga no ratongoretie amemerekia angĩta Benjamin Wangari Njũgũna wa Wairimũ Karwĩmbo Mũkũrinũ DJ Mark George na angĩ igongona rĩa gũcokia ngatho tongerera marekinyĩtie igongona rĩrĩ nao makigathĩrĩria itemi nene rĩrĩa ceceni ĩno ĩnyitaga gũthomithia athikĩrĩria na kũnora mũingĩ. Tumenyitirie ona kwadu no mejo mweno mwe Jehova nituko rogo pamsi the man na yakonea uneta kogoro igothie county oneriko Inooro FM tutegũtigĩrĩra atĩ nĩ twacera nigetha tunyitanĩre tucokerie Ngai witũ ngatho ona tuthii na mbere na kumera atĩ tabarĩra iria ciothe tukoretwo tukimurehera no tũgũthii na mbere na gucirehe na tuge mathi na mbere na gwĩkora ũguo matũrie ũrata wao na andũ na makiria muno mathi na mbere na gututeithĩrĩria uhoro wa gwetha kĩhoto na gukorwo makiaria na njĩra ya waragania na nigetha maundu macio mothe makorwo magiteithĩrĩria bũrũri witũ ũkorwo ũgĩkũra. Inooro nĩ ndĩrĩendete muno na nĩ nyendete nginya tabarĩra ciao ciothe. Nĩ ndakena muno nĩ kuona Wanjikũ wa Gĩtonga Karwĩmbo Mũkũrinũ andũ acio makoo marĩ mafansi yakwa ega muno koguo ni no hoe mokage kaingĩ muno ona gukora kuo ndakora reporter witũ wa Nyĩrĩ etagwo Theuri wa Mbũgũ. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa cuma naguo nĩguo kũnyitĩrĩra athundũri gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mathondekaga macini cia ũrĩmi cia kũruta mawĩra mangĩ ma jua kali. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari yendekithĩtie kuongererwo kwa igoti kũrĩ indo iria ciumaga nja wa bũrũri na igathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ athundũri a Kenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene nĩ acerĩire mũthundũri ũmwe ũrĩa ũthondekaga macini cia ũrĩmi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na akaharĩrĩria riboti ĩno. Uyu ni Mũrage wa Njeri muthundũri na mwonjoria ũkoretwo agĩthondeka macini cia jua kali ta ici cia kũrenga mahuti. Mũrage arauga athundũri nĩ mahotete gũthondeka macini iraruta wĩra wega ona gũkĩra cia kuma nja ya bũrũri ũndũ ũrakindĩrwo nĩ arĩa macihũthĩrĩte. Ndeja ya macini ĩno nĩ atĩ ndĩthũkaga na ihenya ta ici ingĩ ningĩ nĩ hinya mũingĩ gũkĩra ici ingĩ ciothe ndehana ici ingĩ tũgũraga nduka-inĩ ĩno yake ona gũthũka nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Service no miheire rita rĩmwe mwaka. Macini ĩno irauma nja ya bũrũri rĩ nĩ ya cast na ya kwari nĩ ya cuma. So hĩndĩ ĩrĩa ona ndakwenderia macini ĩno rĩ nĩ ngũheaga warranty ya mwaka ũmwe. Njũĩ atĩ macini ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩkarehe thĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ macini ĩyo mũtikatangana nayo na tondũ nĩ ya cuma. No ona agĩkenagĩrĩra wĩra wa moko make Mũrage arauga athundũri marĩ na mĩhĩnga mĩingĩ macemanagia nayo ũmwe arĩ thogora wa igũrũ wa cuma iria mahũthĩraga wĩra-inĩ wao. Cuma nĩ ina thĩna mũno kuoneka na tondũ tũrahũthĩra cuma ya steel rĩ ĩgakorwo nginya ina igoti rĩrĩ igũrũ mũno ũguo no tũhoe thirikari kĩndũ kĩa mbere matũnyihanyihĩrie kĩrĩa tax cia cuma na kuona nĩ mathondekete mĩeke ya mawĩra marendekithia kũhũrwo njeki nĩ thirikari na njĩra ya kũmahe gwa kũrutĩra wĩra na gũtambia gĩthomo gĩkĩ. Thomeire wĩra ũyũ haha tena ni no nyende thirikari igerie guteithĩrĩria yani andũ a jua kali mone mawĩra. Gachagua nĩ twakũhoya twita mbeũ njĩthĩ ya thĩinĩ wa Nyĩrĩ ũtũteithĩrĩrie na harĩa tũngĩrutĩra wĩra na tũrute handũ hena security nigetha ona anake acio moka haha mahota gũtrainwo rĩ indo ciao citirĩhotaga gũkorwo cikenyarirĩka. Marehoka atĩ wĩra wao nĩ ũgũkorwo ũkĩiyũkio nĩ a Kenya na atongoria makiuga mena macini mathondekeire ta iheo kũrĩ president mũnini wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ tũrinoveteire nginya mũndũ gwĩtwo Ruto na Rigathĩ nĩ tũmarinoveteire ciao ũguo mangĩũka nao macionere na matũ support rĩ tũtirĩ na thĩna nĩ tũkũmahe iheo icio tondũ tũciharĩrĩirie. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuoya mawoni ma Kenya makonie mendekithia ma kuongerera igoti kũrĩ indo iria irauma nja ya bũrũri no ithondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ona athundũri aya maranyita mbaru makiuga mangĩteithĩrĩrio wĩra wa moko mao no ũtambe ona mabũrũri-inĩ ma nja. Kũu thĩ wa bũrũri rĩ nĩ
macihure tax ari cio no ithuĩ ici tureyũkĩrĩria twĩta mbeũ njĩthĩ no tũhoe thirikari na gĩtĩo atĩ yũke ĩtũrore ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ. Mũrage wa Njeri akauga ta thundũri agũkũ bũrũri-inĩ mena ũmenyo wa kũhota gũthondeka indo ingĩgacĩrithia bũrũri, no makauga nĩ marabatara kũnyitwo guoko na kũhũrwo njeki nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Wega muno mundu gwitwo Martin Munene ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa 3 uguo ni kuwa mohoro mangi o ta macio ukumamukira wona ciahanda thaa 5 cia rucini. Gaka ni kahinda kega muno ga tabarira ya Kimuri na thutha wa Kirĩrĩmbĩ hwai na gũcio gĩa gĩcinga no gĩtuĩke Kimuri no imurikira ugiagishinga haria mwaki-inĩ wa Kirĩrĩmbĩ ri nikio urokaga nakio guku rucini wake riu twarikia Kirĩrĩmbĩ tu no Kirĩrĩmbĩ ni ngutugikiraga tugekira ndako ni mwena deputy president hwai twai na muthuri ucio the honest man na truthful man turakiaria muno turateretanga ciĩgiĩ bũrũri niguo ona ni undu umwe tukuona twina thuria ni tukuhutĩrĩria hanini kindu gĩgwĩtwo njohi cia ibango correct njohi cia ibango nĩ irehete gĩthĩna muno na muno makiria gĩtarũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa Central Kenya ni county ta ithano ũguo niguo kuratuĩka itongoretio njohi ya rutia rwaka harĩa hakuhĩ na kwa Mũnyui igaikũrũka ũguo no iramba gũcertify Mũrang'a yamba yago kũu nĩ kwĩracamirwo yacamirwo Mũrang'a igacoka kwa Joshua kwanja hau gaturi igacoka ikarekererio gaturi ndaigo nĩyo kembe nĩyo kembe kũni kwĩroragĩrwo icio wetagwo kũrutwo ihuti nĩ turacokire turarĩria ona maũndũ megiĩ tondu to njohi ndawa cia kũrebia nacio in fact rwaka again nikuo kuratuĩka nikuo gĩtumĩro kĩa ndawa cia kũrebia na kuratuĩka na ũnjĩtĩkĩrie tu gũtinie hanini kuratuĩka rwaka rĩ nĩ tuĩkĩte metropolitan so ndugata kuga ati ni andu a rũrĩrĩ rwitũ turuika rwahutio kwandĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ taũni ĩkũrĩte mũno na ĩkarehe andũ aingĩ mũno nginya mabũrũri ma nanja ndaigua kwĩna andũ arĩa kuma bũrũri wa Nigeria na andũ kuma Sudan South Sudan nĩ aingĩ mũno matukanĩte kũu nĩgũkorwo nginya ũremi nĩ ũingĩrĩte na njĩra nene mũno na nĩ rũmeri ũrĩa high tech atĩ rona mũndũ ũranyua bangiti andũ arĩa weciragia mena njuĩrĩ thũkangu kũndũ kũu rĩ na ũkĩmenya manyũmba nĩ mokĩte nĩ gwakĩtwo nyũmba njega mũno correct ũkũria barabara nĩyo ihitũkĩire o hau koguo kuma hau na Nairobi town nĩ ritho na iniũrũ no mũndũ gwĩtwo deputy president nake aratwĩra kũu egũkorwo ekuo wiki ĩno nyahete macivo nĩ mahetwo nginya rũciũ makorwo maheanĩte list na aramera tafadhali mũndũ wothe ũĩ nĩ endete wĩra wake macivo ma assistant chief na athuri itũra mukorwo muneanite maritwa ma andu acio othe niguo OCS na ma commissioner maria mekuo manengerwo list hatigakorwo he mundu umwe ukeruta thiini wa uhoro ucio mundu maturaria njega ni maundu mabata ni joni mukumarĩria thiini wa tabarĩra no reke ngwĩre atiriri ni moiguaga ati ngari Kimariamu nona Kimariamu giki gĩkĩra Rover gĩgĩcoba ka session kũrĩa njohi no endagio ni moĩ ona mũrefia imĩte na kanuthu athiĩte ihenya mũno na nĩ ndĩ macoba kareke gũtigĩre kĩharo mundu gĩtwo njega asante ni ngatho nyingĩ mũno asante ngatho nyingĩ mũno mwĩrori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũkorwo ũikaranĩtie na ithuĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV na gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ nyingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkĩanjĩrĩria nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra Kĩmũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Michael Jenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na icio no imwe cia ndeto iria tũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ twĩna mũthuri ti Charles Mũnyui wokiri karibu my brother karibu sana uhana atia utika nayo na hanini mutigĩtũkĩrĩire mũno andũ rwaka rwaka by the way kwĩna thĩna na rĩrĩa tũretia karami hau nduka-inĩ mũtũthimindĩre andũ matige kũpaki ndoro igũrũ gũtiaragĩrio no rĩrĩa wathũka hanini ũguo rĩu nĩ ithuĩ twĩkĩng'aga igũrũ rĩu rĩ ona mũngĩkĩreherwo rami rĩ rĩu tũpakagia ndoro igũrũ ona tiga ũguo
kana nirami riu andu makena go koma manyu village market riu kero aboi karo tira na mundu mete kwa gicinire muru aroka igirite atari na ndoro leka twanjirie na cia ndawa tondu ona kavamo ndawa cia beinino yes rami icoke yuke ndwage rami nyingi andu makomage ho yari kuira ira onde gukire gwitũ na tũraĩ na mũthuri wĩtagwo John Njũgũna Kawanjikũ we mũmbunge tũraĩ mathiko he mũthuri mũtumia ũkuĩte kuu wĩtagwo Jane Wale mũtumia mũkũrũ nĩ nyina wa waziri nĩnjũĩ nĩ waziri waziri maitũ wa waziri na pole sana waziri nĩ ndĩ mũno gũkũ Wednesday rest her soul na tũrakĩna Njũgũna Kawanjikũ na nĩ araheire ũhoro ũcio nĩ araririe ũhoro ũcio actually ona ira nĩ kĩyo ningĩ president yarĩ kuo na twĩna mũnyaka rĩu nĩ tũkĩaragia cia bara nĩ tũgũkinya handũ twanjie kwĩtĩaga ona ithuĩ tondũ nĩonanie tũrongererwo kilomita 4 bara ya Kagongo nĩ gwĩkĩrwo rami rĩu ĩyo nĩ ya bata mũno na loop ĩno ya kuma harĩa kuma Toto petrol station Roslyn no amĩona ĩcokete na thutha Kang'orori drive nginya Gacarage nĩ ari ũguo tondũ nĩ wega tukinegenaga riria gutarathi wega tukaragia riria maundu maroneka ta me positive so njuge Njũgũna Kawanjikũ ni arakigeririe hau na ukeria na president na tugakinya ndeto yo to iri ngia guikũrũka ũguo guthie nginya kiria ni guthondekwo haria power iyo ndu niyo mweru wira imakarura yuke nduka-ini niyo ĩralaunchagwo ni president ni ajeti ni already ni rathi na mbere riu guka yuke kinya hapa yuke kinya Gacarage no acoke hathondekwo haha haria hetagwo Kware ri riu ithie Kagongo ithie kinya Karura ate mundu aimete Rwakari ariuka gaingira exit akaingira hau Slaughter Road na ni tukwenda cenjie to Muciri Munyui Road riu not Munyui ni tiga wito Slaughter tiga wito Slaughter it doesn't make sense ethie te ikurukite ogathie riu kinya Kagongo ogathie gukinya Karura I think those are things to talk about tondu tugiturite na ma negativity maingi tukoretwo turia hinyiririe muno matura macio uhoro wa ndawa Mike ni wakiha agucia tugukiaria icio tugithie na mbere na conversation na ni marwaka kwina gathina no twerie twaima haha kirabu kimwe kiratuika kiendagirio nyamu icio ri ni kia mundu wikaine muno bururi-ini no ario thirikari ni inawe na kirwaka ucio tukwenda riu tware na president augaga I'm a truthful man kuri tondu irabu-ini icio raigua ni kuo maundu maria maingi mekikagira ya na riu raigua kirabu ngikaigua kirabu kwanza kirathie andu meho no ithuĩ twathiaga mũgithi tukaina mũgithi waku ũkainũka na ndoro tondũ rĩngĩ ona tigũthiminde wega no waigua kwagĩa kaũndũ kangĩ na ma DJ macio na ũkamenya he kaũndũ karoka maita maingĩ ũigua nĩ mũgithi ũrathiĩ kũndũ kũrĩa gũtarathiĩ kwĩna rika rĩa mũthemba ũngĩ nĩ gũkorwo na tũmaganu twĩho nĩ kwenda gũtuĩrio no nĩ tũgũkĩaria cia njohi tondũ thigũcia nĩ ũkĩhingũrire conversation bado in a big way tumenye nĩ kĩgĩthiaga na mbere nĩ atĩa gũtekĩkaga nĩ macibu matheri kana he maundu mangĩ magĩ no gũkorwo magĩkwo tondũ macibu magĩtũrĩte oro kuo nĩ atĩ ũngĩ over and above macibu tondũ this must be a concerted effort ĩno ndĩgũkorwo ya mũndũ ũmwe kana department ĩmwe kana level ĩmwe ya thirikari kana ũyũ kana ũrĩa ũngĩ no mũhaka gĩkwo nĩ andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na to kũnyua tu tondũ niĩ njũĩ njohi kuninana nayo no makonine mwena wa supply no nine mwena wa demand yes supply and demand kwa jahau muno nigete na muthuriti Joshua Mwangi nake aumite kuria mwena wa Fort Hall karibu sana Rosino tutirigaine o siasa irorete kurura ni wande karibu na gweciria wakenda na akawakĩnjikĩria Njoroge nake akĩamba acamũra Gaturi Gaturi nĩ mũciĩ kwĩnyite na Gaturi nĩ itũra rĩega na maũndũ macio Njoroge auga nĩ kũigĩrĩra akwaragia na itherũ ũguo mũthikĩrĩria arĩa mena auga mena kinya mũthenya wa rũciũ akwa marutĩte wĩra makĩhota gũteng'era gwitũ magĩciria nĩ kweri na wega tũkĩmere anake Gaturi nĩ ega na no maruta kuma kwĩrĩgana na ithuĩ tũthiĩte wega wikendi irarĩ njega na tũragĩthikĩrĩirie mũkĩaria na mũthuri ũcio mũnini wa mũtongoria na Saturday na ndakiumĩte kũrĩa Kahawa West kũrĩa Havira children's home yes twĩna mũirĩtu mũrata waku mũhũri biacara itagwo Ndama Ndama mobile spares
muiretu warutirira wega muno muthenya ucio children's home tondu bururi hari uri thaici turabatara gucayanirira uria wina kanyamu atigitie agairi ucio tari iyo twetereire maundu ni makwagira na riria ukuona mundu erutira agathi gucerera taru acio children's home kamahe irio kamahe godoro na ciana icio ni ngenu muthenya ira turagithoma kanitha no muthio toguo bona Charles Munyu arauga ni wega ona riria turaria maundu maria tungienda mekwo wega makiria tutigakiriganwo ni maria marekeka mega na taru kinya kuria Gatanga tondu ndacerete kumenya ira wiki no magoko makiario ndeto cia bara othe icio kuria rwa Kairari mweshimwa na no product ya kibindi giki gya Kimuri mweshimwa wakiri muriu wakiri muriu ithe tomu ria mbere thiini wa tabarira ya Kimuri ria mbere no nderega kunjera thimu mwire muthuru cio ndi mukeni gwiciria niwo muhuragira hindi ria ena Wanjiko wa Gatanga ningukura itha riria kuhurira munyite tondu Gatanga no kumurika aramurika no hora wa muikirie kuma farafara arorete muno githomo na kinya kuhingura barabara cia matura tukiwa ni tukwariria kinya maundu macio wake gute kinya maundu ma njohi maria maragumira rurire na bururi na tuge watutaingirite nderetini no wega rita riri tutikarwe bare na njohi toria twana rwa nayo na hau kabere ira tuonaga mundu wothe ni umira na ithe no wathi kubuja ati ni goita njohi uria ungeumirie na kibui no na kamera imumite thutha no kamera ciauma hau njohi igacoka no wega tuge tukiambire ona haroni kiambiririo ndikarwo nao ni undu wa kamera tukorwo tugetha kihonia ya gutura athi kinya miaka igana rimwe guka tutigekora ningi tukerio cia njohi ndiitikitie muno harire tongoragio ni ateti ati ni thia ekarika wega tondu muteti no ararora kiria kugaini political na thutha no wega riu mundu abeige kagoti goteti kando abiarie ruta mu Kenya kana mundu muhutie ni uhoro uyu warie na ugicaira ruriri utakamba kurora kana ni kura ukaheo kana uhoro ni ukuongerera kura kana ni wa kuimithia kura na tukimiarie to hari ranyuirwo na bona jenga ni kujitikiria juga hau na ona tugitana ngira nderetini ni kurerwo na keneo manyuaga na thuri no tha ici ungithira fu kinya ciana kuu icagi-ini atumia na iretu ni aingi irabu gukira nake in fact ona bona Charles ni akwethete horo wa mugithi tha ici boy child kuoneka dance floor akaina mugithi ni endangered species ni akuhurio tondu kaiwage kingira mugithi uguo ani ni ahuririo tondu njohi affected kinya gender cieri tutige kuogata anake itu ni manyuire ni anake na iretu manyuite nigetha tukihonokie turi othe tugakihonokia anake tutige muiretu kirabu tondu no ngithima tura macio ukiona anake ari makomete hau mbere hena mutumia na muiretu ukomete so njohi ehutitie andu mari othe tutikathi ati ni anake tondu borithi nao meka undu kau maimeru makaura ne njohi mahota gukumite kimathi kunyita anake matura-ini maitu which is true no kinya mamenye njohi affected andu othe no kinyita munyui abodir no le murehire kiria rani asante nigite na muthuriti George Gishini sana karibu bwana Jenga twire ina miaka mingi muno tabarira-ini ti miaka mingi ni meri 6 kuma hindi ya githurano na no ki ng'ombe ciaraga na meri 9 Kenya ni ng'ombe ni yageire ihu ina meri 6 yatige meri igana 3 no ndirona terani atangari guciara twana twa ngari ciaraga twana 6 ikaria twiri igatigia tuna tugakiria nyamu ici ingi kuria Limuru gutire na thina kuria itura ria Ngeca no ritire na incident nyingi cia njohi kuria Ngeca gutire na nie andu aria ngurehere thina ni thirikari ni kuhe arugi a njohi marua maria thirikari irariho yakanjithitie na athuria ni megwitikira ati njohi ona kuurwo kadirari iguru muno no kuma mweri wa 8 kirikaniro kiaigwo thi niguo njohi ingihite tu ni maheanire marua na munyungu cia ni gwitikania nani makihe kambuni itakirite itanyiire 30 cithondekage njohi ndirahana gatatene ona inyu ni muyo guo riu anake itu umenye bururi wina hinya matiri no kundu kungi gwa kurira kana oguo muthuri oiga njohi tukite andu othe tu mathina mothe ni mahanaine gutiri wira wikuo iguo thirikari ingienda njohi ithire tariu ngiuka gwaku uhingirite ngui ndingindia no ingingiro muhingurire no iko no ikundia meaning thirikari igerie u contain uheani wa marua wa njohi
na masivu macio njohi no muhaka ithie thi no thaici ndingithie thi tondu ni kuri kambuni iracokire ciraheo marua ma guthondeka njohi na mundu athondeka kindu kuringana na market njohi iraithi kuringana na nyui matire na matire na mbeca icio nyingi nikio kwina njohi ya 10 ya 20 kinya 50 iyo ni kuria na keitu muno no tuhoire Ngai muno tondu thina uyu ti munyinyi na problem ino ndiri matura mangi taru githimo he mujaru wanjiraga ati he kundu manyua canga no wathi kuu no muhaka ureini heini ria ciringi 5 wambe urie na maingi ni methi kuu gutikugagwo ni canga muno tondu ni urire kanyamu guku mundu aninaga thiku icio no menye nyamu yo ni thukagia level ya maitho tari mundu igua canga ni uri wakorwo ta gwite rui tondu na ngikora karui kani ona geha akageiria ndithi akagaba no ndika ona twingira no mwakonde twire bwa maitho agire ndithi twina thina alivaca noho no guhubu thirikari oguo deputy president aroigire tu marua no maheanite ni mekoro horo cio na turi hau nyingi kuri no horo wa dawa cia kulevya na no turioka kuri na ujitigirie muno njikare ngicoka muno cio wa banana na roaka banana he muthuri urahurire arajira kwi handu kwi gicagi gitagwo never get married kana don't get married or something na kwari civil maroaga kwari senior chief wetagwo Rambo muthuri gwitwo the late Karanja maroaga uhoro wa njohi muno mena deputy president no ni tucoka hau turanie ito noga to anake atheri ni anake na iretu no twacoka nyingi twakora kuri ona nginya kindu gigwitwo dawa cia kulevya nacio cianjĩrĩirio nĩ kanyamu karetwo kubed mundu arekira haha thutha kumurwa thutha wa ndagĩka 2 rĩu ũcio ona ndũngĩtua egũkũ eriri wa kanana then ni approach ĩrĩkũ tũngĩoya gĩcini ya gũtigĩrĩra atĩ dawa ici irendio gũkũ na mũno makĩria nĩ andũ matarĩ a Kenya dawa ĩrĩa nene ya kũnina dawa cia kulevya although tariũ ũngĩkiuga Limuru Rwaka ni gukite andu aingi muno na nyumba cia gukomborithia mundu wothe arenda gukombora Rwaka niku andu marathamira dawa iria nene no yo Gachagua roigire na ndikumukararia ati nionire agithie Macakaya na hau banana ndikumukararia ati nionire andu makenyua dawa iria nene ni thirikari tunie de gicini ka munyui ka muthuri nduri no hoti thirikari ikirire uhoro ucio muno control andu aria maroka ta gukombora Rwaka mundu akoiga wira uria arutaga tuona taru ungithi China ri tuthia wakombora nyumba ri wakombora kuri ora ikara mandikaga haria munyui akoima mweri 27 nyumba ikuringa na visa yaku no mweri 27 igikinya hwaini ukerwo ugathiro na ni ka notice board uguo karamen comment koguo munyaga thiro ucio ko ndungikorwo ku na andu acio ni mamenya no wacoka kwanyu guku no control ati andu aria mena manyumba makamenya andu aria makomborithia ni andu a muthemba uriku ona actually form cikiyuragio ukoiga andu ta wira kuna njikaga undu muna na thirikari ikorwo ina ona nyumba community me supportaga nigetha ikakorwo yandikite andu aingi tondu civu aheagwo thigari 2 kana 3 Rwaka kuri andu 800 ratio egu control ate ko thirikari ikirire undu ucio uguo deputy president ndiraiguire aria na hinya muno na arona ni kindu ararumirira ni kindu kingirugamio na njira ya raithi muno tondu ageni acio nio marendia dawa icio ti aturi ta ugu tungeca ndikuga ni kuri muno ndikekanira muno tondu gutiri andu aingi agwika atia no gutikire kindu gitari baita na ki hathara maundu maya mararehwo ni rami korwo gutire rami ri maundu macio matingioneka tu megukigera ku na meguka ukombora nyumba niki rami ina maundu mayo ni njega na ni njuru ona kuma rami yengerwo anake andu thino muhaka maringage thi tondu
tondu ni undu wa uria barabara ihana koguo ni wega witu na uru witu koguo thirikari ingikirira uhoro ucio thirikari yo nyene na kada ikirire gukorwo kuri andu mandikitwo matura-ini a kumonita oguo airport munyu athangiuka na bangi kana athi na bangi gukorwo undu ta ucio thirikari ni kuhota kumanage mukiona inyue mwe ataikari a banana large kiamba ni makinya mariko magiro ni kuoyo ona deputy president akiuga ni tukorwo nayo na ni gudra muragia gamwira yana ro nayo ni ati ogia gwika mweru inyue mwe ataikari ni ati murona mugika Mike number 1 tondu ona johi no dawa ya kulevya no dawa ici ingi hard drugs icio cocaine na icio ingiri thirikari ina itemine na muno na dawa icio itiendagio ni gicini kana my brother ha dawa icio Mike ona andu kinyete level ya gucirehe guku na ukinyia guku andu aria mendagia dawa ni andu me iguru muno na ni andu mena network kinya borithi icio ratuma na makanyitane mena network that is a fact tutari turareherwo we Mike gikwira tha icio ndehere ugire cocaine ri na njari tondu ndigithondekagirwo guku ungianjia na nguruti yako mundu ucio urarehe nyamu icio kaingiria bururi let us start there tondu tugire no makaturugamie supply riu tutikambe kwaria cia njohi na tutigatukanie njohi na dawa ici ingi hard drugs twambe turini atiri ni aya marehaga nyamu ici nacio matienda ona utinda magithererwo madakurathwo tigotinda tukio horo wa due process mundu tocio akehera ukarigwo na nitui na I'm sorry to say that tondu mundu ucio ri akiingiria nyamu icio raga andu maigana atia ungirora ona uria maburi ta USA madilagi na kuria dawa ciumaga ona ni magiraga andu kuo na CIA ukarikirio ro kwanyu tondu no rehaga nyamu na kundu kuriku na kundu guku ni muraririkana Mombasa uria ahanaga na uria turite hanite andu mahana tugege kuria gutari undu mangihota gwika ni undu wa dawa cia kureha hivi uhoro ucio no kwenda kuona uritu muno na tutige kurora symptoms ta turathie kudina murimu symptoms ati wina thundo tuhake maguta turani atiriri ni kiurire gikia guthukira niguo tweherie kiuraria mundu urarehe nyamu ici Mike ni abiadirwo nake na structure yo na infrastructure yo koragwo ikiritwo permitted kinya thirikari na borithi na kuria kungi ikorwo ni yehera andu aria maroka ha distribution Mike ni moikaine largely na gutire bururi we intelligence jaga ta Kenya by the way bururi yo no andu ni moikaine no wikaga atena no dealagi na maundu mariku tondu dawa icio ingihera gicagiri tukudeal na arwaru aria maragite na murimu uyu mathie rehab mathie kuria kungi turari horo wa hard drugs for starters mathie mahone na tondu matigucikora kuria ground ni maciaga ari riu na Kenya ngima ni ya control gutire kundu kurendio na kugwa gici tondu mangiona rwaka ni wathuka muno meguthamira Limuru ona andu acio mundu wa nyumba ungikona gwakwa kwahia please gerio rio ngihoreria mwaki tondu ako nyumba ni nyitanetwo na gwaku ni gukuhia ugukora riu nimoka kinya kuria kwina ndoro na maiga ku ni kwega ona no make nyumba icio ku ona no mekirithie rami my point is this Mike ni wega rwaka ni example njega na turahoya Ngai itwike ati ni okionereria ati horo ni ugutwika wa guthira na foreigners niega tondu nyumba icio nacio ri no irakibatara andu agwika ati uguo bwana gicini uga tukauga ni gukwenda kugie na mutaratara uronekana na uraruta wira horo wa njohi Mike njohi na ujohere thirikari ina role na muno ya kuplay tondu njohi icio onaga ri na bwana gicini ona ona aria ma license to na aria mata license to ri no turona njohi gitu cirutitwo marimaini no thino ria ukaga munene Mike thirikari ni koragwo na control ya kuria muracecira uma kana ethanol ni ria ni njohi ni njega ni nyuagwo is fit for human consumption ya process no kuria yuma ko ni muhoroni ri na kiganda gia Spectra na kuria kungiri KRA na thirikari ikoragwo hau ni moyo kwa ima mitungi igana na ni arita cigana we okay license uguthondeka njohi factory yaku thirikari through KRA ni ikoragwo imenyete alcohol content ikoragwo igano kuguo kuruta tucuba cigana ona niguo marute magoti maria magirire no ugi wa njata ukaga u kambuni nyingi ikoragwo na kambuni maita maya ati heire ura declare gwi thirikari no ni urahota kuruta ethano kuma kuria wagura ako ni agrochemical muhoroni ukamiruta ati ni agutwara Uganda kana ni agutwara Tanzania muno Tanzania ukurehe oguo ukinya Nairobi
rori igire na ni cikira ukinya tracker by the way irona ni akuria muhoro ni ati ngari no irathie kinya boda ina na ni akira ni athie no ga tracker gakorwo gekirirwo probox hado hagekirwo rori no ina nyamu ino ri gagekirwo probox tikaitwarie mariu ago president ni araigua na kwira tracker no ngari no ina tracker ni karia karumirire ka probox gagathie ni ko guthie kinya boda kana garathie speed ya rori no rori ni ingirire ku industrial area na ita nyamu riu mundu aroka agathondeke no agacoka ga counterfeit ino na tondu sticker no guthie China ici cigagirwo gacuba iguru ri eguthie magathondeka ta cia KRA na no marage control na ndore me KRA ni ndu aguka ground go scan riu urakora njohi ya mundu ri maita maingĩ na counterfeit ndikorogo ya mundu umite na ku ate gicini wageria guthondeka njohi ciene no ma counterfeit agi njohi ciao o enyewe ko akoro ena backline kuyarire igoti ena factory ngereka maundu no tu sticker tutu ne ekirire no wathi gwatuika ni kanyitwo kamwe gukaga VAT nyingi muno police station ni ekiruta mundu ria wa ba wa kawaida ria kwendagia nyamu ici na ni kihana-ine turuga atiriri can we control na agini ko import spirit ka importwo no de kugera njira iria ciagirire ukihingurwo rori na guku boda ine kiingira ri corona niyo ni nyamu cia South Africa cia raithi muno no haria mbere ni ethano iyurite rori nyamu ikaingira system ine na undu uyu wothe ni gutuika ati andu matitikitie ati njohi ni attractagi syntax na syntax ni nyamu ire chajago indo iria itatuteithagia muno no tucihuthagira tondu njohi tutirakiban Kenya no ihuthikaga no nayo na betting na horo wa thigara na maruta macio ni guthagwo ni igoti muno hingo ciothe igoti ritikorwo ati muno ati ni ria guteithia thirikari pase rikorwo ri punitive niguo tunyihie horo wa huthiri wa nyamu iriku tondu ni yagia goro ndi kiundu giki akuga ati na andu anini andu matari na indo ni maani ndikunywa njohi ni ndirona ikimix and I'm sorry to say this njohi yakorwo quality ria njega Mike shuva ago no kuma ciringi 50 ni ndu akiria kirathondeka ri ona mugate uma 50 ni ndu akiria kirathondeka ko ndungihota kuguthira 50 ri nduguthie guthondeka ati ni ukuya ihigo ucemukie rituike mugate no let us be honest with one another ko ndungihota ku afford njohire yagirire ne rarugwo na mutaratara uria wagirire ri na kunyuro kuria kwagirire ri then there is a problem tutigathondeke ati ne rate ya mundu ati na gyo kuhe njohi ya ciringi 10 niguo tumukenie kana ya ciringi 3 na thumuni ati tondu endange affordia na no muhakanywe I think we need to get there akiuga atiriri maundu maya mothe turaria ni tugie na watho mwega tondu na ukoraga adulteration kana gwikira kindu thiini wa njohi maya mundu wongerere kindu kingiri ni urakinya handu kinyoka guthwo miaka kinya karundoe na fine ya milioni ta 10 guthi na iguru no counterfeiting kana kugarurira ugakora watho ndure ya line wega nduhana titoria we mwana uria number 2 uranyita mundu na tore uranyititwo rwaka bwana uria ndararuga njohi ati yake hetu marwa uranyita mundu ona aria rori ni yakwa nyamu na ni yangu pome ni yangu hata si mtu mwingine ni yangu ni niki agikinya igoti ni ri mundu ucio number 1 ndungimuhuri makiria mama 24 no mwako mutware igoti-ini koguo ni anyitwo muthi rucio twaro igoti-ini akarutwo tondu anyitwo na mitungi 5 ri ya njohi ri kana mafuvo 5 akarutwo na cash bill ya 100 ona ni gutheka aratheka ona no akuongerera ingi 100 tineaga ici kamwanjitia tunini atia na agacoka wira-ini kuruta wira ndaiguire kawanji kwa kiuga riu urinyitagwo judiciary amurekia na cash bill makamunyita no twamukora ndingi akiruga ringi ningi ugagitwarwo no igoti ritigia process na no wakinyitwo ningi ni ukarekio ningi ugikinya nyumba ri ningi ukanyitwo ringi ugacokio no mwaka riu tutuike creative tutingitikira ati mundu tondu ena bia ri uraingira igoti-ini na ndui na right ya kuheo bond no kana menye igoti magistrate kana judge no ina hinya wa ku decide gukutia bea cigana niguo kurekererie wa ciro githie na mbere riu andu hari ndeiga no mwaka gukorwo ni uhoro ni unyitanirwo na njira nene tweherie mwena wa supply ya njohi no na tweherie uhoro wa mundu ritira agicokera number 2 Mike andu ituri twina polytechnic kuria kundu gwitagwo rwaka twina nyamu twathondekire hida economic stimulus program ya nyamu njega muno ina equipment haria karura ndikio kana iri oho nokio Kenya indo he undu cikoragwo kuiga coka igakorwo itire kuo ta kifunga macho mundu yuthi no igukuri jamba ya wira ri I mean Mike ni kwende heo kaundu ireka Mike
tondu riri unyitaga mundu na neo procedure ngirora mundu arwara murimu wa kunywa njohi to ni murimu atwaragwo rehab akanina meri 3 ukiuma uthia gicagine gya kwanyuka receive na ndora monywa nao tari jero rari o ari muraina mundu wa nyumba ni pole sana ona ni wiragwo pole urari thibitari ukahone no ni wiragwo pole na ndwira pole to ni wahonire urero pole to ni rari ni magutwarire thibitari na no thibitari ukagwo ni kwirwo ni thengio ni turona ni urahonire maku receive ri kindu kia mbere makugurarira na nyamu iro nyuaga makura tukihuruka to ni warataku other jurisdictions ukoragwo na nyamu itagwo ta halfway house ati no ima rehab nduguka inukite mucie thie handu ta koneta polytechnic icio cia boarding ikara kugia na skill ikondo ena skill ri thomo horo wa plumbing thomo horo wa thitima thomo horo wa ki na andu aria muranyuaga nao aria murari thibitari na rehab buikare mieri 6 no agia ratangi no ona kaundu ngika no agia na skills ungiuka nacio riu no kiririzo back to society ri ni gukorwo riu nduri mundu uri urari wa kawaida number 1 no agia na kaundu ngika no ahuruka no agia na arata muthemba ungi ndunoka wacoka kuria kurari kiuria ni riri what are the county governments doing polytechnic no guthira irathira he mundu kana andu marerorero deputy president ona magavana makagai maundu macio ni magwo ni gwika ni twagwo ni kugia na watho ungi tucenjie watho mundu ni areciria mundu uradirwo rake ni mundu ukagira akajia muturira wake hau ndaramenya gwika ati kana eguthia to what is the role of the county government na mwena-ini wa guthondeka kundu kuria andu mangithie kugia na skills ciagirire kana halfway houses utegwicirie horo wa rehab na rehab ni njega but rehab on its own mieri 3 mike riu shoka ku relapse ni ndeka na nuthu we must be looking at this thing in a proper way niguo riri mundu ima kaima kia biu ona tu control andu matikaingire angi tondu ni twena thina andu maroka riu oguo my brother arauga ati andu ni mokire riu andu mataranyua riu ni maranyua kunyua riu ni classy in fact tani ulithi handu mwena nata kuge nduranyua njohi urenda cai kana mai andu makoragia kawi murwaru asif kunyua ni kuo nomo ikunyua njohi kwaga kunyua ti nomo ukinya mundu anakuria ati munyuetie cai kakwina thina uriku ai mundu mwega biu njetetie miaka 20 cai njetetie miaka 20 ndiro na hena problem riu niko ndawa that's my point that's my point no riu umuthi ona tumia my no thie ururage ogwo wone marayuria metha gutukira na matire na oru no mathakaritie metha yao erago funika fomaika ni ta nyamuite gweta no ni jin muthamba wa jin iyo nduramiaga metha ine atumia ukariwa tiriri na atumia maima mahoya kwanza babi na mahoya kwa mutumia egakomio na ni moikija gukomia runa ni ukuona magikora turona ati ukariwo kafururi wa hani this is a bigger problem tarekendo SMS ya morning kimuri na feel kangemi tuko worse than Roaka hapo pombe ya bei ya chini and mihadarati ya uzo karibu na Kabete police station hapo karibu na dam yani marakwira ginya ni ha igwa mundu arakwa ginya ni ha sivu no rathikiriria na ari angi ni murathikiriria na muno kwanja anene ya borithi ati radio hakuwe na Kabete police station hapo karibu na dam marakwirira ginya ni ha uguthie Mike era gicini orie kundu guretwo Backstreet nedo Gesha we know all substances siekuo gicini probably we mo no ndikugete kuo gugete levels Roaka ndungiganania na ki Backstreet no igwa kureto urero gucerie kundu kureto Backstreet ninde ko no thita Roaka ni andu agwitu guhitha hanini kuna githia kamo marutorore mundu arora kamo uyu arauga ni baba turamuthikire Friday ya last week na ni Johi radio mwena wa Naikuru Mangu mwena wa ruguru Magu I think mwena wa ruguru niki hakinene muno arume akuru na arume anini gukua ni Johi atumia togutigwo nao niguo mutumia ucio aroria hi Mike and team imagine wale watu wanatembeza hizo pombe wanashikana na wakubwa wa polisi kwa hiyo ni kungumu niko na watu kama 30 ninajua Gesha is worse and very bad niguo uyo arauga sorry excuse me uyo akauga hata pombe yenye imekubaliwa wanakunywa masaa hayastahili Joseph kutoka Kero wa Kikuyu ucoge akauga jega kunina Johi mweherie thigari
thaici nĩ hĩndĩ maroya mbeca nĩ matigire athuri a kanitha ta Kĩnjabi nĩ heitũra ũtangĩona njohi kũu nĩ kanitha ugaga kana ndũnyũ njerũ nĩ tũheo namba ya thimũ. Asante sana, nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na hotline iria andũ magũkorwo makĩhũra na ndũkũrĩha no kuga nĩ hana ũkai muthuri tukoria na first and foremost tũranie ũguo mũnyu yauga safe houses turona nĩ tũratigira nyingĩ thirikari nene ũhoro ũyũ na thirikari cia matũra nacio kwanja ona nĩkĩo nginya mataraka ECD tondũ gũtirĩ ciana iraciarwo gũthiĩ kũu ECD icio kwanyu nĩ njũĩ kwanyu nĩ njũĩ no nyingĩ maracoka thirikari ici cia matũra-rĩ no maracoka kũheana nginya licenses. Yes. Thank you bwana Mike. Na horo ni horo wa kĩeha no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria hau ha natharĩ kũhinga itanauka horo wa kwa njohi njugi atĩ no wega kinyara maratũthikĩrĩria arĩa me within the reproductive kana productive age andũ mabe macoke mongerere twana twambĩrĩrie hau tondũ kinya andũ arĩa mena ũhoti wa kuongerera twana nao matiragĩa mũndũ agĩa kamwe oirama nĩ atĩ angĩkorwo agĩire kamwe wa mĩaka 21 by the mĩaka 40 ndũrĩ na mwana natharĩ so natharĩ no tũhingire ũguo mũndũ nĩ etĩkire kũgĩa twana kinya harĩa agakinyia mĩaka ya gũtiga kũgĩa ciana nĩgetha tũmĩtaga ũguo tũkwa demand na supply. Demand ya supply ya ciana natharĩ-inĩ rĩ ĩkorwo ĩrĩ oho hau ndarĩria arĩa me potential na mũnyui arĩ hau ũguo no wega nake ongerere tũthiĩ ũhoro wa kiuga njũria kĩa njohi mũndũ wothe nĩ candidate wa kũnyua wa kwari victim wa kũnyua njohi ĩyo njũru twambĩrĩrie hau tondũ twagweta ũhoro wa njohi mũndũ nyuaga cuba eyonaga be kĩrathi kĩngĩ ndĩra-affectwo nĩ tũcohi tũu tũngĩ no reke ngwĩre ũngĩthiĩ ũikaria andũ ta 10 me njohi-inĩ icio anao magũkwĩra rĩrĩa ndathũkũmaga rĩrĩa ndarĩ na mbeca rĩrĩa ndandĩkĩtwo kuna rĩrĩa ndekaga ona agũkwĩra karũgano ta kau ũguo nĩ atĩa gwathire auma na wĩra agũthũkũma either nĩ biacara kana nĩ kwandĩkwo nĩ akũhotaga kũgũra cuba either wĩra ũcio ũka wathira biacara ya hara kana abutwo wĩra ĩnyũmba itũmi itiganĩte mbeca iria agũcĩbĩte anyua cuba mĩeri ĩrĩ ciahana na igũthira aingira makombe-inĩ aingira kũrĩa ona kwambĩrĩria na wine and spirit tondũ no ciĩkĩrwo na thogora aingira ngari acoka kwao gĩcagi agĩkinya gĩcagi kinya cia wine ndarĩ karobo gũtirĩ rĩu agathi kuma kari macio in fact aracaria kĩndũ kĩu kĩarĩ kĩngĩoneka no mbeca cia mũtwarithĩria so kinya wewe ũranyua cuba ũikare ũkĩmenyaga twaga kũnyitana tũrũe na haro ĩno wĩ candidate wa gwakorwo wĩ hau wĩ mũtaro twambĩrĩria hau tuge mũndũ wothe nĩ affected. Number 2 twĩtĩkĩre tũrĩ akoroku na tũrĩ anyotu arĩa marathondeka njohi icio magakoroka na makanyota nĩ ũndũ wa mbia na arĩa matuĩkĩte a kũnyua nao magakoroka na makanyota nĩ nyota wa njohi ũguo tũkĩrũa mbara ĩno tũrambe tũ deal na andũ acio marĩ erĩ gũtirĩ mũndũ ũndũ mũgeni ũgũka bũrũri ũtoĩkaine njohi nĩ yoĩkaine kũrĩa rugagĩrwo nĩ yoĩkaine arĩa mami-protectaga nĩ yoĩkaine arĩa maranyua nĩ tũĩ gũtirĩ na ũndũ tũrabatara atĩ gũthiĩ gũcaria information nyingĩ we have it na nĩkĩo raigua kinya mũthikĩrĩria na mũrori arakwandĩkĩra kwĩra hana ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa for example Murang'a gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ ũngĩambata na gatanga harĩa ũtarakinya aretagwo gatũnya hau kĩanda mĩthandũkũ-inĩ hwaĩ-inĩ ũngĩthiĩ hau andũ arĩa makoragwo makiumĩra macamba makorwo metereirwo hau nĩ andũ mena cio mamaikĩirie cang'a ũngĩthiĩ ona andũ arĩa magũthagĩrwo hau nĩ aingĩ mũno arevi makĩinũka hau ũguo nĩ kũĩkaine ũguo gũtirabatara atĩ kĩama ti ũndũ rauma na igũrũ ti invention njerũ tũtirabatara gũthiĩ gwetha ũthundũri ũngĩ nĩ tũĩkaine njohi harĩa ĩkoragwo haha kwanyu rwaka nĩ mũramenya nĩ haha kĩrĩa tũrabatara nĩ action na tũkorwo tũkĩmenya ndagĩka ĩmwe tũrate nĩ muoyo ũngĩ tũrate ũrĩa twaga gwĩkwo ũmũthĩ nĩ muoyo ũngĩ tũrate nĩ wanjũria ũhoro wa county government niĩ ndĩna thĩna ũmwe ndiũ no waugire atĩ tũrĩthimaga ũthii wa mbere wa itũra na irabu iria cioka atĩ hana hakwo kĩrabu kĩnene ona iguaga makĩrana itũra rĩna rĩkũrĩte no nĩ kũrakirwo kĩrabu kĩna ta rĩu harĩa Keno he kĩrabu gĩokire hau ndaraga andũ kinya makiuga atĩ ũrĩa Keno yakũra nĩ kĩrabu cwarĩ tũrĩthimaga ũkũri wa taũni na kĩrabu harĩa ũgĩthiĩ gũikũrũka ũgĩthiĩ na Murang'a hagĩa kwagĩũka hau rũĩ-inĩ hakwa irabu igĩrĩ ithatũ ũkaigua andũ makiuga ũrĩa barabara ĩyo andũ ĩkũrire tũtige gũthima development ya matũra na ũingĩ wa irabu korwo nĩ iganda igwakĩtwo hau rĩ rĩu no tũkiuge tondũ wa rĩrĩ itũra rĩu rĩrakwo kĩrabu rĩ mũndũ ũcio oka kũiga kĩrabu kĩu rĩ auma na ũhoti wa kũiga kĩganda gĩa gũthondeka yogati athondeke yogati atigane na kĩ na njohi mũndũ ũcio wathiĩ wahingũra kĩrabu
kari auma no hoti wa uka kuiga kiganda gya guthia mutu agitwenderia mutu no twambiriria guthima county governments irathima ukuri wa itura na wingi wa irabu ni undu wa wendia wa marwa uheani wa marwa nigetha mone mararamie igotiriria ma igoti levies na rates iria mararihia tondu mona niko gacira kare kahuthu muno kaidri county government tutige kuiga woi wa levies na rates mbere ya moyo wa mundu na tutige gukorwa ati kigeri kiria turathima nakio ukuri wa matura ni irabu ati kirabu gioka gya kwa thika rodi kinene ni muyonero ria itura rikurire andu aya makinyuite already aya already tuga ni affected ni arwaru acio o tugiciragia ria guguthi gukorwo na rehabilitation centers ri no tuke twicirio ria tunginyitithania uthomithia wa kothi cia moko no uhoro wa rehabilitation no tuthondeke centers ito ni crisis no tutikire taru wathi hana misuki technical gukorwo kwina nikuo tu alevi ni marehwo kou aria ma affected ni ho mara ku rehabilitation no matikau mageti iyo mabe macoke muci nigetha tukamacaririe uria maguthi polytechnic o guko turamarihabitira ri nuko turamathomithia kothi cia moko to ria mundu athi njera ri mundu angiohwo tha ici athi njera ri miaka ya kiumo koigwa ni daumire na kothi ya guthondeka mbao ndanamba kuma njera mucoko mutware kothi eko niko kothi niko kothi ri no twitikire rehab citu tuciikire kothi cia moko mathomithagirio ro kuu thiini tondu mundu wake mutwara mieri 3 ri wa muiga hau thi wake mutwarithia karugendo kau akamuka counseling kiki njohi yauma mwiri wa muhingurira geti ya thiku na acoko itura riria riao tikavoke muongerere mweri ungi umwe wa guikara rehab agithomecere hani tikavoke muongerere mweri ungi umwe wa guikara rehab agithome kunyita kuhura koroga kahura plaster na kila kitu tuike undu integrated tuike a complete change kana ndo nita ku renovate mundu uyu ndo mundu niko musave turamusave moyo wake turathara tuthare completely ndakuru horo okoroku na nyota wa besa no yu wa mungaro otogwa bwana Charles yakugite haha thaici ungithira fu niko kaine wega metha-ini kuonania utonga waku kana kuonania wihiro ni uria wahota guthinga metha iria muikarite tugacoka tukoya kamutugo koru muno ati kinya ciana citu tuthiaga nacio irabu mwanake uyu muire turenda kuhikia kuria mungithi date ni kirabu na kinya urenda nyuga gacoi gaka kauga aka mubara chao cia kuga atumia maranyu niko urenda nyuange nigetha kinyange gwaku nyumba na ihenya tondu ndirenda akorwe soba nigetha inuke gwake urenda ari yangu nigetha inuke gwaku yani turahuthira kinya njohi gutega kinya kuhana urahuana na njohi ati muthuri mugi maguthikare kirabu thi ndanathi na mundu no ni aramenya ikara kinywa sufe mwe ni akuona kuri urire haria amutegana gacoi gaka umundu witu wathire ku umundu witu wathire ku uria kireke no gitwiraga your brother's keeper ni andu igana marathire weekend urarekereria murata gwetegwo na sufa arathi ugwatini atitega gona kiria yendete ati urarekereria tegwo na sufa na baitha tuli njohi iria ningira tunina muno ri kinya no tukiuga kwina original na fake njohi ciothe substandard kana icio fake na tiga uciita substandard ni fake to ndigukenda kugweta brand urathi gakora brand yetagwo njenga ni original kwina kajenga kangi gathondeketwo kado na kajenga gaka ri karendio ro kirabu gikirendio icingi no ni gataimaga ithaa riria kahinguragirwo ithaa ria thaa imwe thaa igiri thaa ithatu andu maranywa kajenga karia original mwari yo ri dance floor wambia kura ndimambia kumira ri riu karia kangi gakarutwo riu mukambia ona ndurimenya taste iria original na iria fake ndurimenya tondu ni uri tukanirwo ukoroku ucio ndiragwo horo waguo njohi ciothe fake na icio substandard nicio kaine kuria ire ndakora gutirabatarikana kiama deputy president tondu ni ndona tariro wa ngai uguikurukeire usefu ruriri ugusefu ruriri kariri itikira guthikire ukorwo na channel ya gukinyirwo ni information utakugerera ni saba mwanagerera masifo ine mugoka mukagerera nene ya borithi information ya gukinyira ona every morning nyoranyita intelligence report kugerera line yo no witikire ukirieti karaini kange kado for this specific task ya kwamukira information messages turatumirwo haha ri office yaku no itikire gukorwo na gacira ga kunyita information ino tondu information ino niyo guguteithia
Wanjiko haria kwariria tari ngera Wanjiko kalifoti gwa Sifuri na Sifuri ucio no wina kirabu na hauri na ona rege igeire girlfriend wa Kelly no wina kirabu na hauri na niwe Sifuri murera Wanjiko athia kauga haria Njohire ni akuga kweli na uria gwikaga ni ati mwarikia kurwatha haro no yathira haria maitho mari hingirwo we watongoretie kurwa na haro eno riu Sifuri na thigari kambia gukora ma ucokerera nikio ndima this don't care attitude ni mahurane nayo tondu gwiyumiria nduwe nayo haria thirikari ikahingira ritho Nyanjikwo no tuheo another line ya go communicate ndeto eno ati ona county commission agikurehera report Murang'a gukwira Njohi ni turahurana nayo ri kuri ngira kwira hana ni arahingira ritho haria kabati haria oguo ri he handu athia kwa kanyamu haria ndanagerera wega haria ndu nyunjeru ri ngari ikihituka hau ni marahingire maitho no tukurona ona matikehuthira inoro matiuga message ira iratumira guku manengerwo na nä ikå maha information njega reke twathi mĩcemanio ya Njohi rĩ OCPD karĩ we wĩna monopoly ya information kuga ũrĩa twĩkĩte ningĩ no augire kũhũrana na Njohi nĩ mĩtũngi ĩrĩa ũitĩte thĩ atĩ rĩu maiyũrĩte kũu na mĩtũngi gũitaga thĩ na kamera hapana tũtige gũcuga quote ũhoro ũyũ na tũtige kũbĩki haro ĩno na twĩtĩkĩre andũ othe tũrĩ arwaru na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa we are affected tondũ ona we ũtarĩ ũtanyuaga for example ta mũthuri mũrata wakwa hau anyuaga cai angeinuka kuu kwa uri muru akorwo ni akwenda kuhanda mikorofia umuthi agwetha itura igima kuona mwanake wina hinya wa kwenja irima rigiganira avocado riu tiga irima atiri irigo ria kuhanda irigo ria avocado na ni tinene uguceria itura igima na kinya mutumia uria kuoneka onake akiumira hau ngicemania nake thaa kenda ni acamite ni mucamu uguo twitikira ni kuru no twina ihinda riega Ngai ni aikurukiire deputy president agetikira kutongoria uhoro uyu magavana matige gukoroka nyohoro igoti no menya ndwa mendagia Njohi na ndawa cia kurebia otoguo waigua ungithi mucemanio wao ri ndungicemania na kabiti hau parking na atiri kabiti ona pro box thikoragwo kuu box ni cia gutwana kuu kora V8 ugu kinyane maraguciriria mundu ungi nake kwenda gutonga na ihenya tondu murothe nake na gutwara gikari karu agitware giki kinene ona designer suit no ni uguciona ni ona nguo cia takia timia cio no ni makota gucigura muno riu tondu ni ari agitira itura riake na mundu othe enda kwiririria tocio ri nake akaiya karabu gake nake akonio karaidi kale aragereire ndio kana ona mbica yo na kwihinde twari nawe na ngikwira ati bururi wa Kenya na makiria muno ruriri rwa Gikuyu ni tukubatara tugucoke umundu-ini witu tumenye niki tukumagia tumenye niki tukumagia tumenye niki kiu twikagirira murevi angiambiriria kuga mbu kona itura agitana gacigo iria ciothe njuru uiguaga andu kinya gwitana maretana mutimire muone mwanake wa ng'ania umira imuone nwanyita hau no muhunjia agithia kianagirira umira Jesu ni arahonokania agutiganwo nake so tukumetie example no njuru gukira example ria njega na nikio rona ungiiga thio ige investment ya hotel na uge ndwendagia Njohi sales cia kuiguthi uge no alcohol ona kwe mundu guthite kwirutira na ikuru akamuka wakauga ati kinya kukurithia go ni couples no aririkana yuka na biashara ne yutire nditumuhagire kono irathi na mbere no ne twafeteire munyuia giko ne kaine ndakundagari itura riao ri ni arunga magio agakorwa ri example ni atuke hiro itura riao ucio ne njirenge ya muthuri okuga riu njarie tose amurekereria ara kwegecinire muthuri no arie thiku igiri ona kuhinga ndenda kuhinga debate ya Njohi tondu ndenda utuhe riri kihonia tondu ndenda tuikerie tukihinga debate ino ya Njohi kihonia riu kihoro wothe kihonia na bemwe andu mahane tani ni ndinyua Njohi ni ndatigire koguo ndi example njega ndiroiga ngeca gutinyuagwo Njohi hau urerwo ni backstreet muthigari angitwo hasifu na ni ratwikire borithi thimu ndingirira maita matatu atikinyite koguo yendagio nja ya gwasifu riu yo ingiuma Nairobi nga control kweli no hote kionie kia Njohi kiria kinene ni thirikari wa mbere yethere andu mawira he barabara twakita Murang'a ya low volume area labor based area agwakwo na moko makenji fareo ana keitura tunio mage akagari crime went down to 30% tu mwanake ni ahiro 500 ni aguraga sati ona ni aguikara wega na agathi agetia cubere yagirire kihonia kia Njohi kiria kinene ni mawira gutari mawira oguo muthuri oiga tau ni ndonete Njohi ni nyitwo ngeca muno ngetha anake atano ngimagurira ite
cia kuhura iratu na mundu buraci igire na ranginya muthenya ũngĩ ngĩrwo ũmwanyuĩte mũno tũ no kwendia arendirie indo icio ciothe nĩ nyendie nĩ arendirie nĩ tũgeretie ũrĩa tũkũhota no ũguo mũthuri eka point oiga hau atĩ ogo nĩ Gachagua agakĩhũrĩra njenga nĩ twanina kĩbindi gĩkĩ akamwĩra information ĩyo yothe rĩ nĩ ngũmĩenda tondũ njĩra ĩyo no ya gwĩka atĩa tondũ thirikari reke tuge ndĩ na hinya mũno wa kũnina kũringana na mawatho mayo tondu ongorwo nĩ rwaka rĩ borithi ĩrĩa ĩho mũnyui-rĩ nĩ kinyĩtie borithi 50 mana tũraiga ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa mũnene rwaka should be a full-fledged police station workforce ya thirikari hatirĩ ona he mũndũ ũranyuĩte njohi mũthuri na mwarĩ aranyuĩra mwena ũrĩa ithe aramunyĩra mwena ũyũ rĩu rĩrĩa kũratuirwo kũinũka rĩ ithe arona mũhiki wĩ mbere yake amũria maidia nĩ atĩa bafu ĩno no rĩu makĩingĩra nĩ mwarĩ makĩingĩra arona nĩ maingĩrania karĩ mũthende thaku babu tu njohi ĩyo ndĩrĩ itĩo na ũhoro wa anake aitũ kũhikania rĩu nĩ matigire gũciara ona he kĩci ĩngĩ yarĩ Gĩkũni mwanake agakuo nĩ njohi cia mĩtaro mũtumia wake rĩ akiona kweri ndoima gũkũ rĩ atĩ ngahike kũndũ kũngĩ rĩ ndikuona igai rĩa kũndũ kũrĩkũ nĩ ũkũmenya ahikirio nĩ father-in-law maikara ithe wa mũndũ ũyũ wakua akiona ndaima na nja rĩ nĩ ngũgĩra mĩrimũ ndoima na nja rĩ gĩthaka gĩkĩ ithatũ nĩ gĩeka atĩa akiona kaba magĩikarĩte na mũthuri ũrĩkũ andũ makiona teka ũru no niĩ ndarora mũno nĩ arĩ na decision njega tuona no akiume kũu macamanie mũthee na nja makĩnyua hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ na kũu nja na nĩ aikarire wega nĩ kũu nĩ akĩgairwo thirikari nĩyo kĩhonia kĩa njohi thirikari mũthuri ũyũ he ciugo iga nditũ mũno kinya ciana kũu Mũrang'a thirikari nĩyo kĩhonia ithuĩ twĩna mũnyui ona tũngĩra ta mũnyui ndanyuaga njohi egũthiĩ arie rwaka erwo rĩu ũyũ ona nĩ kũharaharire kaingĩ twĩragwo nĩ kũhara na njohi yarĩ ti ya tene njohi ya tene whisky yanyuagwo nĩ andũ 10 na agatigara nuthu thikũ ici mũndũ Jameson yake rita na nĩ maranina itakĩũka nĩ gacukari yongereirwo nĩ wanina mũndũ akĩnyina ngĩũmbĩ cigima ona ngĩigua mũjeci ũngĩ anyuire agĩthi gũthuguma no araina ndasi akĩhingũra cati agĩciria nĩkĩ agĩciria nĩ mũbuto ahingũra nĩ cati ahingũra magĩgaria mũno agĩthuguma wega agĩcoka akĩhinga cati koguo tuige thirikari mbere na tuige Ngai mbere maundu ma no mahoteke asanti nĩ ndenda tuikirie tugicokereria nĩ tukũrania ndeto nditũ mũno turonire gũkĩheanwo basari muthuri arakua nĩ mũhihinyano ũrĩa ũrarĩ kũu nĩ tukũrania atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo one man one shilling one vote wathire kũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũcokia nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana mbeca kũringana na mũigana wa andũ arĩa me kũu nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩrora mũno. Asante sana inyuothe mnatumira SMS yanyu. Haijenga, we need regular police transfers juu walikaa station moja sana, wanawekwa mfukoni na wakubwa. Hapo Kangemi ni worse, hapo kwa dam people do not go there. Wa Kangemi niragwetwo muno kwaja hau damu ine wakubwa wa hizo madawa ya untouchable. Morning team, the amount of alcohol at Mwihoko Githurai brewed at night is terrible. Thina witu ni ruriri kumena na kunyarara aria matari na nduriri nicio ci na mawira maria andu aitu mangiruta na kawathiĩ vengi mathukuru ona guku gwitu nio atheri no iguru nduriri nĩcirahota gũka kũruta wĩra kũ. Mike naitwa Alex from Kasarani Seasons. Huku pombe inatengenezwa huku Seasons kwa kijiji inaitwa Muirigo na wanaiuza between 140 to 200. Kuna pombe ya fulani kwa wholesale
at 230, but hiyo inatengenezwa huku Seasons inauzwa kwa bei ya 180 shillings kwa club, the same brand, and then police know everything. Yes. Thigari ni murakorwo mukiarĩrĩrio muno counterfeiting. Aki hapa Dagoretti market is worse. Dagoretti market marauga kuna koru. Morning Kimore, please teithia Idavivi Central. Hapa center madawa zinauzwa mpaka kwa chemists. My only brother amekuwa kigege. Oni mudo orali horosio. Morning Mike and the team. Gesha bang inavutwa karibu kwa chief. We need to talk about this. Alafu kujeni Kavuko kwa MCA fulani reto Galoya. Huku bani mob kushinda church aleto Ani from Kiambu. Asante sana. Gatho nyingi muno ndenda tuikirie thina mbere na kwaraniria na ithuĩ igire inyanya nio namba itu ya SMS tabarira yake muri tuikirie tucoke kaida tare kunene. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Aina gimeno no ikarire muno wena kane kanini ongerera gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tauga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi gada cia Jubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Iru Town BD House gorofa ya 3 kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of.
Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Ani haica I watching Inoro. Wali kuria kanite ya kwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter na yo heho ikuguthe ni undu riku agusangire muno America heho nansimi heho ya America kire yake Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu haha. Njenga vagi yendagio kuma ndaraca-inĩ kũringana Kalori Car Wash hũgũrũrũ-inĩ rwa Rwaka nginya kũringana na kĩanda hakuhĩ na Two River. Ũcio akauga macio kũndũ kwa ũhoro ũgũkĩrĩire. Hello Njenga, haha Karioko hakuhĩ na Dio na Civil ona thaici makomete thĩ na hatikinyĩte mita 50 kuma kwa wabici ya Civil Shang'ani mob. Huku Isli Motherland saa hii ndio polisi wanachukua pesa, huko pombe ni na bangi ni mingi sana. So macio nĩ mamwe ma maoni manyu. No ngĩrĩo mũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũyũ. Ndũgatwarĩre Civil, ndũgatwarĩre ũrĩa ũngĩ. Menya ũrĩa ũkũhota gũkinyia ndeto ĩno nginya kũrĩ anene hau igũrũ. Niguo nyingĩ matigacoke magĩkumĩrĩre nyingĩ na thutha. Nĩnjũĩ nĩ tũkũingĩra kwa ici ciĩgiĩ nĩ kwĩrĩga kũgĩa mũthuri arakuire agĩcarĩria ciana ciake bazarĩ ũrĩa ciana ciake igũthoma. Kũragĩa na stampede aramarahihinyana, mũthuri aragwa, arakinyangĩrwo kũu arakua. Nĩ tũkũingĩra hau no iria cikoretwo ciĩkuo. Muthenya wa ira Inspector General nĩ ndronire eta na press conference rũcinĩ tene mũno na arauga kwĩ marũa onete makĩrutwo na kũratuĩka no nginyagia nĩ arĩtwarwo kũrĩa mwena wa ICC. Towe wika tũkĩaria na Deputy President wai na kĩarauga nake nĩ aiguĩte kwĩ marũa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo magĩtwarwo kũrĩa mwena wa ICC. Na haha ndĩrenda tũnyitithanie na ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ mĩrũrũngano nayo nĩ ĩrerwo no ĩgũcoka tondũ wa mĩario ĩrĩa ĩthiĩte ĩkarũgama. Bipartisan parliamentary group na ĩkonekana tetarathi ahunjia nao makeyumĩria makauga ĩhĩ nyamũ ĩno ndĩgatwarwo mbunge alone, nĩ ĩrehwo nginya ona ithuĩ tũkorwo twĩho thĩinĩ wa ũhoro wothe. Reke tũingĩre ũhoro ũyũ mũthuri Timothy. Mike, nĩjũĩ gĩciri ndegwĩtĩkania nani haha. William Ruto acindire atarĩ na IEBC. Ndarĩ na commission ona ũmwe. You know, in terms of gwĩcagũrwo gũtirĩ commission na mbere ya gĩthurano ngĩigire ono wa Ruto. Torĩa cherera form agĩtuĩka marĩa mwena ũyũ, Chebukati arĩa wa Nakũ na mwena ũrĩa ũngĩ. I think na last time twarĩ handa ugire atĩrĩ angĩkorwo tũrenda gũthondekaga IEBC tũrĩa tũkwenda rĩ tweherie kiugo independent. Tugĩkĩehere biũ. Tuge atĩrĩrĩ ti independent rĩu nĩ tũdeterminagi no presidential contenders yakone atano rĩ o mũndũ akarehe commission ũyũ ũmwe akone twendi twagĩkorwo na commission na twendi tũkĩhingũre kinya katiba tũhingũrĩre. My point is this, ũhoro wa IEBC na independence is everything. Na twathondekire katiba ya 2010 tũkĩrehe independent offices and commissions nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu tu. Na ndirauga atĩ nĩ andũ makiumĩte kwa mweri atĩ matingĩ influence. But the process, if it's grounded in law, reke itũmĩrũmĩrĩro rĩhana. Tarũ ndĩna problem na ndĩna conflict na nĩ ngwĩcoka hau. Thaa ici rĩ igoti nĩ rĩaregire kũrũgamia
uthina wa nambere wa panel ira athondekirwo na watho uria wiho wa kurugamia ati matigathi nambere na wira wa gwetha commissioners ucio igoti ni riareganire na ndezina ni riatwire mathi nambere ti irugamirie, which means no mariona mutaratara wa gutuhe commissioners. Ndeto no yacoka bunge ni ndiramenya bipartisan ki for the record na ndukanjurie gu ni kuga to ndiramenya bipartisan ni kuga niguo no ndroria atiriri ni mani bipartisan ni twacoka bunge ni twetana no tukiugire riri tukiamendio ringi watho kunaini na paneling ituge riu ni twacenjia paneling ino representative ni kuma haria na haria hangi. Otherwise katiba ni yugite ati ndungiameti katiba some of those provisions utathiete through a referendum. Katiba ni yugite commission igukona andu igana na megukorwo mahana atia na megucagurwa na mutaratara uriku watho uroka wa panel ru tugekire horo wa paneling ri IBC act ri ati aria mekumacagura ri megukorwo maimite guku maimite kuria kungi maimite religious group mathiete na njira iyo ngauga atiriri na nenda ugete ha horo ringi my brother uhoro wa ithurano ni maundu maingi muno turekire BBI the other day na process irathiriria wega na mutaratara twasainaga thimu-ini signature tu wende wetikira mutaratara wa BBI ndio kana gicini no wathire gusaina kuria kwa saina wo maratathi physical na signature yako ni IBC na iyo ari constitutional process ya gwika referendum na process ile yago no kuhuthika nda 255 256 and 257 especially 257 na 255 ni wa popular initiative uri ni twekiro na ni twasainaga no tha ici iri tutinge vote na thimu no process ya gucenjia katiba ni tureka na kinya na thimu no magatura ni atiri katutange embrace technology my brother tutigo tida tukirora ni human beings uri kui haria tondu mundu wa thi ni agaruragwo na bia oiga ha mundu atega ona kirendete ono ngithio twike ni ona korone ni ndireka na ndigũkiuga uguo ingieterera macagurira megucagura ndimwite kando tuge na discussion akondura kindo ku influence tondu yo no korwo arumirira no gwika ati no guguteithia ni turonire handu maigaga atiriri mohoro wa BBI kana mohoro wa igotiri ni tondu anga no arehire anga tondu ne ritwaria kabira yake ri chief kuria kwa Supreme Court ri ucio ni tuya kavotio ucio ngia kavotio tukimui ucio ngia kavotio gwathire atia unanimously igotire gitua githurano kiari kiega kiuria ni riri turania atiriri is it that magoti macio ni extremely independent na mudura waciragia ati no akirecommend kana ateithia na njira ino na njira iri ingi gugiteithia mundu rari jaji wa kimiaka mingi atuike jaji wa Supreme Court akona tari wa muteithia tigona tari wa muthomithirie kuma standard 1 ri ageciria ni akahuthira o kabira kana kiria kingi. I think we need to get to a point turani atiriri akone Supreme Court rekerute wira wayo akone IBC rekerute wira wayo mutaratara wa gucagura IBC ni ukorwo ni mutaratara uri wagirie turani ni maundu mari mwagithungika to embrace oro wa githurano kirathi na njira ri yagirire githurano gigukinyanira githurano to kuga atiriri tondu ndiiguire mundu wa dispute ati signature ati maundu maingi tigo hana haria hangi na icio ciarehirwo na thimu gutiri mundu wa dispute ri Mike adora tutigaga nja especially adwa nini matokagira guthii guikia kura no korora votera kwa ore no vote na nejue na contention no do technology na onekiaga na giona jirere ya gikiaga niyo no but we are saying shall we ever get there kana tugutura tumaktaimagi na nikwira gokinya cia US cioka iria cioka na poster niguo githurano gicenjagia it is true but I am thinking gutwika ati ni tuuga ni IBC ino ri imugikirehe ningi gutwike muno ndu nakena utuke muno rio ngedu nakena tukinya ha tukurugamira twabe tukinya ho horo wa bypass na ndira hope ni ukiario tondu turathi bypass wan tukerona durakava maundu mothe he maundu mangi meja wa maundu ma bipartisan mutu matana igira handu haria woka mutu na mutu ndukiria anga kuria woka maria mangi ni tukwenda tumenye what exactly is going on, what is the discussion moving forward. ICC my brother, ICC ni igoti International Criminal Court na rithondeketwo no watho cio gitagwo Rome Statute mabũrũri macamanirie Rome magithondeka watho statute ndikire watho magithondeka watho wa kudeal na crime ithumburite mabũrũri ti bũrũri mabũrũri mathumburitwo ni crime iria ikoragwo ithumburite mabũrũri na andu ni makiuraga makaga kuriha kana gutuika ni makipanisho no do mahitia maria mekite na igoti riu ritiri place igoti rianyu
igoti ria ICC ritiukaga kweheria igoti ria Kenya loko riukaga kuongerera hinya igoti ria Kenya toro na ICC ndilagi na kesi ria either furu yutarenda ku deal naguo kana rarega ku deal naguo ndu agitumi giki kana kiria kingi no horo wa igoti ria ICC maundu meri ne very critical. Number one, kana shiro ucio no ICC ya tuge ni shira ukuingira ICC ni admissible ni ushiro uwitikirika kure igoti ni ICC. Number two, igoti riri rina jurisdiction ya maundu gutiru ritangi kana maundu mothe no rihigure no ni njije Joshua ha kana ugicini tuge ugicini ni atoro he handu anguthire ngari yakwa ngihituka na hai mundu ni agwe ICC tondu guku ndiona ta nguya na just ni mashira mariku mago no gukome mbere ya ICC na ni makinyaniritie gitiro na njuge ugo nyithania na kuga ati article 37 ya katiba Mike yugaga mundu wothe ena right ya kururungana atari na bakora kana banga kana ihiga unarmed na akorwo akiiga thayo. I think that's a critical component. Ati mundu wothe ena right ya kururungana peaceably and unarmed. Na riu rore background ya maundu maria tureka guku kana ni marathi mutaratara ucio ati you are unarmed and you are peaceful kana ni waika maundu na njira ya thayo. Mike thi mutandao-ini wone mundu gukona munene wa opposition na ndirego uguo nini kwindurite supportete Azimio na president Uhuru na maundu maria magi ndiariti hakinyanga muho mata in fact ona kone kuri hakana na Uhuru ngiota kundeha. The truth is andu aria mena akiora mona TikTok makiuga weri tutirakugirio kahingura nduka mam no nduka yaku please ukaiga mai hau maingi tugiuka kururunga no gatuhe mai. You know that's muduzi wa mwira ati mai macio tuteithanie na moi tondu kwa ati agazire utuitiririe tumai ndukana hinge hingura beri yako no kahingura rumenyeri una ithi tondu umenye ni tugae kurura ku ukaigua threats clear na muduzi ugacoka ukamuona maikarite the makihurwo bica na mundu uri ungi na nituonete demonstration ici ngauga atiriri igoti ria ICC ri ugitwara case ku number 1 ikorwo na maundu mana mashina maria mangithie ku wa mbere ni genocide ni turia gwathire Rwanda tigutira tukiaria horo waku ucio ungi ni horo wa war crimes kana mahitia maria makioneka riria kwina haro ucio ungi ni horo koraine na aggression bururi tari Uganda tutingukira ugo turakario ni Uganda tuge ni tukugwa kuna ni tuya Uganda ni atuika itu twi Kenya rio ni case ingi fall under ICC uria riu turokire haha ri ni maundu maria riu ndironire haha marwa maria ndironire in passing ni horo konene na crimes against humanity na crimes against humanity ciugaga ni undu urekwo na mutaratara mubacirire na mubange na muno muno ni thirikari kana andu makibangite methugundite ukirongoreria muingi civilians na njira nene ta kumoraga kumaima dawa na irio kumatocha you know maundu tamacio gumo kono ina maundu tamacio Mike ati we ni roya andu ukauga gikuno magakenyihe makoro me baruhia ukoya atumio othe agikuka matwara handu kamahingiro karehe arume baruhia niguo mamatue pregnant. By the way, it is there kuma impregnate forcefully maundu tamacio maundu structured na maundu manene muno no na of course akoni borithi gukiuraga andu ikuraga oro uguo kihorera na muno maki achieve an objective ya political objective ko tomado ma disappear andu maingi taru korwa tongoria agikuta magana meri ni ma disappear no matira disappear ni ndu akindu kingi niguo ni kutargeto matargeteto for one reason or the other not you do ni crime no kana eri ingi ngauga atiriri ona ukinya threshold ya kesi ino ukinyao no ni unake mwandiki wa marwa no muge to ni we marwa makinyira ICC no mathuthurio kana hiro cio no uthuthurio na njira ithatu either prosecutor we decide guthuthuria kora kana marwa macio mena merit kana reference ya UN ya yatene marwa mane moka ni mara make sense ni aramenya ati kaundu gaka no karikiana gwika atia no karigiana kana bururi uguo mwenyewe a state party tondu Kenya is a state party wa ICC ona guo no yuge tuthuthuririe ndeto eno ya so
ngauga atiriri haha ri prosecutor ri karugano ko atine areherwo nduri ni anjia kurora kana guthuthuria no mbere ya guthuthuria Mike no mwakarithi pre-trial chamber ahoe rutha kuga ati ndenda guthuthuria maundu mareka atia na pre-trial no itikire kana iki atia irege ngauga to me no luckily for aria marandika ni ati kuga ati ona pre-trial girega ti kuga bado in future information ni gigiongerera kama tigwika atia ngauga kiundu giki kia ICC ri na ni muno ni mukenya wa kawaida ri atige gutua ni gotire imaja na ndora mareka demonstration na ni ndiramahoya ndi ha gatagati akoro winama ni demonstration ni gukoro waimira ukimenyaga ni demonstration like anduma wetiga kugukana mahiga tiga gukana thanju tiga gukana ki tiga gwika maundu maingi na muno ri utanambia demonstration ya kutiga kuga maundu maingi kana gutuma andu mauge maundu maingi kana kumuonia tari horo ni tuonete nduka ikibunjwo mai tarugamira hawanini to ndenda kwamba kuria gicini atiriri gicini ndiusehe mundu wanakorwo anyitete muthuri huwetwo baba guoko ukira yes tutanathi kwi baba ri na uhoro wa Azimio gutwika ati marauga miario riu ni hana terathi kwite na makauga mwiharirie tuhota gucoka ringi nyingi thiini wa mataoni maitu demonstrations ya ota nyingi gucokereria ringi ni muikarite thi pio mukathatha uhoro wa miario ukarega ngikuga de miario-ini na munyui thurno wa kiriri no ndimwire meaning ya bipartisan ni kuga atia acoke thutha kuma kwi moi kwari kindu getagwo interparty parliamentary group meetings IPPG sikiuma hau igikuruka ciuka igitwo ni moi na Raila Manja siguka hau igikuruka Manja niho kano na NDP cia nyitanire igikuruka siguka gwe Kibaki grand collation sira ikuruka siroka kwe Uhuru ireto handshake nicio ciretwo bipartisan koguo no undu umwe ni ritwa tharame one handshake na riu ungithi gwaku mucii uigue mwana oiga atiriri ni dadi tini ndeire cukari ukamenya cukari ni muri andu aria maroiga matikwara handshake ri me thirikari-ini nio marenda muno Raila gutiri handshake angikorwo nayo ni mundu president uria wi giti-ini akorwo kiria arenda kwa chief Uhuru riria onire mwana wa president Jubilee ni ahuka akiona haha ndikanderifa kindu thutha wa miaka 5 agita Raila akimwira riu ri ndeithia ihote gwatha na ngugaire thirikari Raila akigwa ndukangaire thirikari no tunyitane tondu Raila ni thu ya Uhuru ri neja ri arathuguma ha mathini Uhuru akiona muige thiini nigetha athugume nja ya hama oro wa demonstration tutikwirira demonstration acio marathi kubunja nduka ciene nio marahitia tondu wiathi wa multiparty tuonete na mahiga na thia gasi nithu turariganirwo mane maciaro maitu na ni watho roiga andu ma demonstrate na njira ria yagirire no borithi icio ri citirathi ni undu wa demonstration marathie kuhura andu acio maraia ni ndigi support ndukebunjwo kana kwa former president kurari gwethwo mburi tuona mburi icio ndirathire ndoria muthuri atiriri mburi ici ri ungika atia nacio aranjira ungithio thoni nacio ni uguciara kionje ungistwara kiama-ini gia thuri ni ukorwo na kirumi koguo no ciendirio nyama na kuka yore nikio iranjirie gucokio na hau munyui aroiga uhoro wa ICC ri ni ICC ngumigweta haria mbere ndathire na ikuru riria Uhuru mari ICC mundu mugeni akinjiwa njuri atiriri Uhuru na nuto atatombo ICC ngimuranie kundu njui ICC nyongagirira kei igoka kei ICC ino tuona haha tundu uhoro ICC tu wa guthaka ni oguo munyui oiga ni uhoro muritu ona cio maroiga ni marandikite marwari no uri ongira mundu atiriri barathi no nyumbukie barathi ti kaundu kanini ga kuguthukira ga gutwara ICC
bipartisan nio iguru na bipartisan ndio mwana dizegi na national accord na IPPG no ritwa ciothe no ritwa riracenjia akiri ori oguthi gwa kinyuthi wenju biu njwire coke kure no ndu umwe ritwa ni rimwe na twende tuthiende no marikara thi kiria Raila aroiga tu ndari bunge ri aroiga miario ni aririo na nja nigetha infufu andu othe nake mundu uria wathurirwo ni wathuri twathire igoti-ini igoti rigitikira akiamba akihota agicoka igoti rigitikira na Raila na mathakarua makiuga ni twetikira ati ni twatikania na igoti otwika ngoro citu itireka atia itiretikira githurano ni ungijuria ni kiari ni kia 2027 mathina maria mena thirikari ya UDA ona korwo Raila no amerorere hi umenye no marigwa ona ne kumwirite tu haria tugwetereire Ruto ena mathina maingi na nigetha Raila agerere fast mahinya ma Ruto makugwithia mutu makugwithia maguta maundu macio angika maundu macio muthi Raila angithika mukunji ndangikora mundu no angikora mutu nduragwa Petru ni rongererwo na maundu maingiri na thiti mari Raila ari kora kiharo gikite atia kiyurite tukwina mathina thirikari ino ni nine mathina maria mena mu maria mereire hende didi muheshimiwa Didi Nyoro igete atiri twahe uhuru kuma mothe Friday na Saturday na Sunday na Monday mutu ukaigana rimwe gwituika twaiga kirikaniro thi mutu ukaigana rimwe nio mena hinya wa kunina Raila no ti gutuma thigari ni maundu maria meranire mamahingie uhoro wa Raila onake no eteretwo ndeukorwo ena gitumi kiria kinene ni Ruto ramuhe hinya ni undu wa kumwira ati ehe ndugwikona Ruto ni athi agwithie indo rugano rwa Raila ekuhorera na umenya mwikuigite matuku matare ti maingi tunongirora ri tu mweri wa mugwanja na Ruto ri we mwenyewe president Ruto ri ndare horo areka magic words ta iria ciekirwo ni Kibaki ahitithirio Monday Friday agiuka agita andu a media State House akiuga Monday niguo githomo kiracoka na gitikari hu president appoint Saitoti Minister of Education Saitoti akimwira kuna crisis Kibaki akimwira reke tukwageria Monday tuone crisis yana cieki no aigua na wiki imwe nake Uhuru aroka arekira rami kilomita 12,000 iria ciakitwo ni baba wa Mzee Kenyatta na Moi na Kibaki ciroka kindu 24 tuona kuu Ngesa na kwa Munyu guothe kuyurite ki rami majiki ya andu aya ri ndikana iroka na nguru kuma South Africa gutiri undu mareka ungitukenio no umwe na ingienda Gachagua na Ruto majigue basa Ruto ni arehe kindu gitagwo riri free secondary education tondu muthingi wa bururi wakagwo ni indo cigana wakagwo ni githomo ugima wa mwiri na nyumba cia guikara indo icio ithatu tu tuona andu acio megicagi mangikorwo ni maikarite wega ri matingithi kunywa njohi korwo no ona Nairobi ndurure utuku ona hindi ya Kenyatta ona ungithi China ni thia kana UK gutira andu matakoma nja tatwana ni matigana na affordable house gutire mundu thari wa ukoma no ni mathomithie andu mathomithie ciana muige tutiraka nyumba mbeca ici citu twinacio ni twaheana ki ni twaheana githomo-ini o uguo tu bururi ni uguthi wonete wina gaceneni ka wega no riu mwambiririo muru no waitimo ndikuona ta mwanjitie wega no muri start mwina time na matuko manyu matigara kindu miaka 3 tu mwaka wa mwiso tutitaraga koguo thirikari iyo tureta bipartisan ni karitwa ya heo no ria marendu ri Ruto ria roigite ati ni akuruta ofisi ya Raila na tu ni ya mung'ethaniro munino wa mung'ethaniro akoiga matari na aria ni ndungija kira nyumba itariho
na hiyo no pato ya bypass ni oyo agera nyumba itari ho yego kwenda bedroom mwekoro ko vyakela go odikire mono yo ni etera ira mwiri atiriri ya uthondekera kea urigera na ari nyujuri ukaigera rumu ira no ti uringie nyumba omuna sabi ona ungiguria mutumia akuguo ni muragia ene size ire ko waste nigetha akamenya gwire oreka atia uramuguria no tuwe no mundu mugimana ni atuteithĩtie matunda 3/4 of those MPs in parliament gutiri utagereire moko-ini ma Raila president we mwenyewe ri nio ODM githondekwo ndariho ni njikarite kuo ariho koguo no mwarimu wao na mundu wothe wari mwarimu kinya gicagi ona thina mutirima mwega mwarimu ritwa ritigate riticenjagia koguo no muhaka maiguithanie nigetha agenda ya thirikari ino ya Ruto na Gachagua yone njira no muhaka maiguithanie na mundu wetirwo mungethaniro tuone kurikana ehindi ni Mandela wathurirwo Mandela athurwo ri afika ni Butheresi Mandela agithie New York no akiroka ukura ri agita Butheresi kimani ndathi thabari na bururi-ini wa nyitagirira Butheresi akirigu atiri ikwaba kurugamia bare ndiraruithia na kuri ai kana ngwamba gwathana o hari atigirwo no hwakori bururi wa Kenya Ruto ari na 7.2 million Raila ari na 7 million hari andu ange milioni 8 mataikirie wothe ni witu na korwo no maiguithanie mathina ma twinamo uguo Uhuru amahoreririe manyitane bururi wa Kenya thino turaigua wa irio wake na twina migunda tiga migunda ya Zambia tugutiri andu mangirehe mbembe guku nao mena thina arimia guku matuike empowered marime na macarie technology zaina mbembe ikoroe na mieri iri tundu iri okuo hedeke mo ndienda kurenga ndikirie tu narua tugicokereria turia tiriri bipartisan ino ri inyuĩ ni muramenya ni kuga ati bipartisan ino ri iguto no igwa ati no kiongo no kiracenjio umuthi akaenjwo box rucio akenjwo bank no njuĩrĩ no iria tuikirie coke kaida atari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ugida gutuika njoro ya mashini nene kana heavy machineries. Okagoko Kilima Mbogo Highways Building and Technology. Thukuru tabret omno neiganda goko na nja wa bururi. Okauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training, na genyigi. Apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology. The power to move. Muthenya wa gatatu tariki 19 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited directini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo ni directino ya mwanya. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua kaende
nilijaribu kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kuri chemotherapy itagũithagia njuĩrĩ ona hanini, especially ici cia nda cia colon, njuĩrĩ ndĩitĩkaga. Ũgũthiĩ kũmwĩra atĩa? Ũgũthiĩ kũmũria nĩkĩ gĩtũmire eke ũguo? Nĩ gĩtũmi ũrenda? Nĩ njũĩ nĩ egũkũhenia, nĩ ũmwĩtĩkĩtie? Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo tomato yellow leaf curl virus. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahuti ma nyanya ciaku wona nĩ marekũnja. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona andũ marauga nĩ makĩongo no kĩrĩa wakauga insert in our constitutional clause that compels IBC to open the server every time there is a genuine complaint stroke dispute. Kimani aratorera ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu akauga morning team, let's stop wasting time on IBC. Elections in Kenya will never be fair, free, will ever be fair, free, even when Raila wins the election, period. For elections to be free and fair, I propose Raila to be the chairman of IBC. Mane maoni mado. Joshua, no bipartisan na nyumu kimerwa, munamerwa AK. Tono igwa gwatuika no bipartisan no, ego kairio handshake oira tuoi. IPPG oria yajiriri. Thank you. Na muthuriti gicini ni araria kiugaga ithuĩ ta aratarania ta thirikari. Na thirikari nĩ ĩmwe tongoragio nĩ president ũmwe etagwo William Samoei Ruto. Na wega kinya tũgĩthiĩ na mbere tũtige kuga ata kwĩna co-presidency tondũ njatũkano ciambagĩrĩria hau. Thirikari nĩ ĩmwe ya William Samoei Ruto. Na mbegire no igwathikĩrĩria nĩ marauga atĩ kiugo gĩkĩ bipartisan o gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩtũrehagĩra vocabulary kĩho gĩkaumĩra na nĩ gĩa gũtũhĩngĩca, nĩ gĩa gũtũiga busy tũkĩarĩrĩria no igwa tũtarĩria bipartisan nĩ ndũ no end game niĩ ngĩrora kana maũndũ kuma 1997 gũkũ guothe kĩrĩa kĩ common maũndũ-inĩ macio mothe nĩ kiugo Raila Odinga. Kĩrĩa kĩningĩ kĩ hau nĩ atĩ Raila Odinga defeated arus defeatwo nĩrĩo tũroka mavocabulary maritũ. Na no gatoro muthikĩria nĩ agweta horo wa Safa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩinwo nĩ mũrata wa mũthuriti gĩcini. Safa ĩkoragwo harĩa Prince Center. Na no wega tũririkanie bwana Raila Odinga atĩ nĩ arũĩrĩire katiba njerũ. Na niĩ ndĩrona ta katiba ĩno njerũ atamĩthomire kĩrĩa arũĩrĩire ta atathomire wega. Nĩgetha amenye atĩrĩrĩ Safa rĩ nĩ arutirwo kũgũ gwakorwo mũndũ wetagwo Electoral Commission Nairobi. Safa yatwarirwo harĩa Prince Center. Tondũ waikĩria kura hau rĩ igũragwo hwainĩ igatarwo gĩthurano gĩthiragĩra hau. Na kinya Supreme Court ni yaugire ati githurano kihanikagira ati the polling center. Ugo iko ni nda safari. Safari hara polling center. Na hara haitu gakwo primary ri. Ni safari ya higuru ya gakwo primary ri. Raila ndari na kindu. Ugo ya gwitu no ndimwire tondu ni yahingurirwa. Ugo no wega tu Raila ari mundu wa kuruira katiba bona gicini. Mona nake tondu muthuri mu gicemanagia. Umwire safari ya umire Nairobi ikaragwo polling center na ni yahingurirwo hara polling center na kura igitarwo. No jenga no twari horo maandamano marero ne magucoka ivitiswa ate maanike Mondays Wednesday Friday na no gatuyuria atiriri ni mahoro we katiba-ini na nitwekeria katiba-ini no ne ngwirite hindi ngi ati nitwahitirie kwandika katiba gaitu gakienda gutucenjia gatutua athungu na tutiri athungu ithuĩ nie turi harajitikitie ati niturabatara guided democracy tutiri turakinya handu akuyatha
tuhana tora tona twa primary tuhinguragirwo tukaruga kirathi tucomokete tutingiuma takamubango kega turi hau democracy no twarekererio ri ni turamiunanga kwira mundu wa politically Kenya ati tugia na peaceful demonstration ndio nataka kungihotekeka na nikio ndira gwatiriri ni twagirwo tuyuria atiriri tondu ni turenda gukorwo democracy tutumitware na hauri no tukinye handu to define demonstration tugeire kagero kiharo fulani mundu okana mahiga make na thaburi ciake matinde maingire Nyayo stadium matinde kuma Keina magaikagia mahiga iguru marikia hwaine mainuke tondu mathi barabara ri ni magutugia right ici twaheani na katiba ri twagirwo tuyuria atiriri kwi right ingi twagirwo kunyitanyitia bona wa munyuini wakiri na no akwire cira mamu ma divorce mathiaga igoti-ini mundu akaheo jaji agetikania na cira wa divorce ni mundu mwe wacio angethia ugete ni araimirwo raitira mamita na githuku conjugal right na right ino ya kwandamana ri ni ndiramenya tari uguo mundu ena right ni mane muhere ni katiba no ndungithio kumienjoyaga everywhere kinya biacara-ini cia andu ni urenda gukarugarugira taru nitakuga tondu Joani ni ahetwo conjugal right athioke na mugondoro aigara Thika Road tukihituka tumonage akihingiria mundu wake conjugal right hau ati tondu ni muhene katiba right ino yairo kwenjoyerwo ku maandamano maraire twamira ni mwitikiria andamana ri niku ni biacara-ini cia andu athia karugaruge na niwonete uria areka arakwa akaingira Siram kuria andu makome maringi no agitaru ngorora hindi ria mathari agicomoka haria Thika Road athini matigirwo na kutheine andu a V8 makiumira uguo ni kwenjoy andu ni wari uhoro wa ati ni murenda miario ime bunge yoke na gukunja angikohe kaundu Ngai arateithirie William Ruto ni kwira Raila Odinga rita riri reke miario yario ni andu aria mathure tondu kuria ikio mweri kenda wakana na last year nie ndathurire mubunge wakwa Ndindi Nyoro akiaria bunge araria on my behalf we na ene wathuranire kuria Limuru mubunge ucio wathurire kana ni wahotire ri kana ni wamuthuhete kandu amweteri niwe wina miaka 5 ya gukwariria niwe mugambo wa Limuru ni mathi bunge mundu ina kihonia kia mathina mana maragerera bururi-ini ri ni arehe bunge yage kwena wendi mwega tondu mutu ndaragura street-ini ukap na proposal bunge ugia atiriri ndireciria hahai tungiko ri thitima no igwire haha no tiguthi guikia maiga na reke ngwena mundu uyu gwitwa Azimio na ndiraguo gutorwo ni na no igwa kindi 1997 ona tukimo primary tugithoma na tukuigua mundu ni athire kuheo ndege ni Moi na makena muno akenagio ni political power gitige kirauga ati ndakwenda gwakirwo nyumba atari hori tikira Raila kirakwo gutire gite turauga ati Raila opposition leader gutire gite gitagwo Raila ni kura kurerwa atiriri ona 2027 yangekorwo mwangu wa irio ndironira gituho kwa ira niwe ugakorwo ari presidential candidate na bayiriri no tuge watuka na bayiriri agathiaga bunge uguo tigitikia Raila kirathondekwo ni Raila ni atiga kuga ati no kinya korwo ati tukiaririria gite kia mung'ethaniro uyu ikara atia tari nyumba yake turaka ni atiga ku dictate turaka gite tondu ni tuona katiba ino kuringana na tuikaraga democracy itu ni twagire mundu ra waho wanyita kura nyingi aringi gathi kuria mung'ethaniro wake akaurehe bunge ini getha kugia na constructive criticism ukariria haria bunge no ni auga atiriri ati tutiga president atiga waka manyumba agwithie mutu o we thirikari yao iriho ya handicake kina Azimio nio marehire uhoro wa gwaki wa nyumba nyamu-ini agenda iria hari na uhoro wa housing hau nikio ndirakura Raila ni mundu ria muritu muno gukenia na kuhindio maga kwa thirikari yao na Kibaki kure boro-ini tu ati ukiwa ndani unapiga kelele sijui ukiwa nje unalalamika na tukiruina muno hindio ya supporters ya Kibaki tondu twaugana urainirwo Raila thaa ici ungimuhe leader of opposition agwithia kindu kingi muturu ucio ukiuma igana na mbembe ni irambirie gukinya kuma muthenya wa ira gutura in the next 1 week in fact deputy president arugire kuma rucio Tuesday mutu athaini mamwirite mutu ukorwo we 159 tuge next week tondu mbiti na ikinya potira na ithio muthe na ikorwo thoko rucio ndi wauga rucio mundu aragura mutu ne munene neguo no tugithi na mbere let's be practical tuge ta next week uguo mutu wa raithini wa 150 kindu hau uguo ri ni gukinya nduka-ini no ha factory ni guikorwo thitwo by rucio itukiuge uguo mutu ungigwa rucio angetia kindu kingi thitima ingigwa tondu na goodwill na nikiarero batiriri we itikira aria mathuritwo bunge ri umahe mathina macio mothe angikorwo na mina wega okay na kinyo nawe ri tondu thaiti ni urakire na mbaigire ri no tugwetere giti giaku kiake kia mutongoria wa mung'ethaniro bunge thiini ona kujitekeria maikingirikia hau juge Wanjiku tukirikia ndoro ni uragiika muno nyino ndimurie na gitio ndagetikire gukuo ni ruhuho ruru na watongoria twimenyerere muno please ndamuthaitha twarikia gwika campaign
mweri kenda wa kanana mieri 3 ni twagire thina muno kinya guku Nairobi ni undu wanya nake iria twahuthirite hende ya campaign twaikia kura tukirikania nacio cikamberia gutuika ici guku taoni magitwagagia maandamano kiria mareka ninge mari kuruti anake angemeya indo nio cimathi makiya ta pipeline no nira gwathiaga twarikia warikia kumahuthira ri magutuika ki turekinyitira kiuru kinene muno kikioka gitugi haria thutha ndio kana kwendeka ya kuga uhoro ni gukwendeka ya kuga uhoro ndenda tukirikiria munyui ni gukwendeka ya kuga uhoro to Kevin aja no nginya turikiria hau ukirikia to ngiugire ni thengio Mike ndaka no ageithio ni kibeti ni umwe na ndothe ya Mount Kenya Shapers marakiuga me mtandao-ini na marathikiriria ni akenu nyambe mahora horie marakara muno ni marakara kana ni kwaraniria ko Shapers ori ko igoni aruma ori onge ongania ta ori onge akaki no ngirora ndara maruma na gatingi kitora horie mahora ni anini na gwiciria siasa nacio ciakiingira mtandao-ini ri but anyway ni to kibeti ndakirumanaga na kibeti asante na ndora magitwiroreire uge andu aitu na matongoretio munene wa bururi number 2 Kenya 2 deputy president nyamuno turacokiria 1 man 1 vote 1 shilling amonereho na tutigaconoke nituonete andu no this time mato kunyitana manyitanaga na njira imwe riu ni tutuike tactful na tutige utinda tugikenia andu gutire mundu toy kuria kura ciumaga ruiru na Kiamba mubunge wakwa neheo kura igire onako tutikuongerera mundu for now kuni akona kura igire akivutira ndu akavuti maita meri ona basa ne CDF neheo maita meri akorwo ni andu marakimakia andu kuongerera andu tona thirikari ya my brother haha igiukari ni akiugite atuongezi viti no turonie prime minister yoho ena budget kinya madam kinya ake kuwiti icio irio ho mundu wa nyumba na BBI tiga yahurirwo ri ni uririkana kinya nuthu ya cabinet ya riume bunge ko ni tungia savire tono na koro packs kana benefits irio ho ri bado minister we ho ari ona benefits na tondu kati watho ni ugite ndungiheo mishara iri koguo mundu angeheagwo itha mshahara wa MP kana mshahara wa minister ko tungia savire mishahara ya 11 12 ngauga ni tukura tukinya handu ri tuge horo wa 1 man 1 vote 1 man 1 shilling ni igirana na njira ria yagirire tutegucaya we ne tongorio ni deputy president na munene wa bururi because uguo niguo kuri indo my brother thibitari citu Kiambu na kuria kungi ciagio ni kwarukitwo mbeca kuringana ni andu igana makomaga kuo ni andu igana maingiraga thibitari yo muthenya ni andu igana matari na insurance ni mokaga thibitari yo ndungituika urahe thibitari ya Kiambu 200 ucoke uthio we thibitari icio na kuria mbere omihe 200 na mundu ucio icioro mbere yao iguku iroke kaingira ngari igathie Kiambu kana Kihara kana kuria kungi utuikaga thibitari ya Kihara ni raikara wiki igiri tari na thitima completely ridiculous no muhakari indo citwaro kuria andu mari I think we should not have that negotiation for too long koguo ni ndirakena maundu macio meragwo mothe ma guaranteed minimum returns ndu horo wa ngirigasha twajie ku enhance ni tuthii tukinya handu tuongerere andu aria makoro extension officers Mike uhoro wa tiri witu gutuika watuikire degree ni twanjie gwika maundu na njira ria yagirire tondu maundu ma turari uhoro wa agriculture na kiria kingi they should be sustainable na county government turiuka ha twari cia county theri one day because turora kure iguru muno tukariganirwo ni guku thi but ona tukiroraga kwa county ri turirikane ka national government and article 2 ina hinya munene muno wa ku support county government through conditional and unconditional grants tugie na mutaratara wa kurani atiriri what can be done niguo bururi witu uikare na njira ria yagirire muna ndiraigwa uguo bururi munene mugima na bururi witu wa bururi wa kuria turuga mwali tukiaragia tondu we must be selfish twatinde tukihenia tu Kenya emwe ri and I'm sorry to say this he andu moe Kenya ni cia mithemba mingi na matishagia we maigaga constituency can you imagine mundu rucaguritwo ni andu 12,000 ni arahota gucokaniria na mundu caguritwo ni andu 100,000 turekeria hau uga kwa heri nguga kwa heri njenga na itana uga kwa heri njokerie muthuri ndi mwire atiriri Raila Odinga ahana ihiga riria rikoragwo gwa cucu wanyu hau nja ihuthagirwo hindi ya mbura kuira na hindi ya riũa kwara rikaigwo kando giti kiu giake ni giake na niwe wina kiu
na nä agå kä hå thä ra na njä ra ä rä yagä rire no horo wa demonstration cia gubunja matukarä icio ndingä support na ngwä re thirikari ä no ngå kiuga nä yanyu tå nawe nä wanjokia mwena å yå ngwä re kauntä ciä ga mbeca Dithemba korwo kauntä nä ciana cia thukuru nä cingaingatirwo tondå gå tirä mbeca nä må ronire mä cara ä kä aga na magoti no tå raruta challenges iria ina thirikari ĩno ya UDA nĩ njiganu twambe tũmerorere nacio na mwaremwo muoe moko na igũrũ tondũ mathirĩ macio marokĩte na thirikari ĩyo ĩrarĩho nĩũĩ Kenya tũtikũragia rami atĩ rami ĩgoroka ĩkahandwo Ngeca ĩkahandwo Mwĩmuto kũrĩa kũngĩ nĩkĩo twĩna mathirĩ na andũ a nduthi matithiaga gũthondekithia nduthi tondũ gũtirĩ itithũkaga na ngwĩre ũũ gũtirĩ thirikari njerũ ĩrokire muthungu igĩtwo ũngĩgekora irima ũkĩenja ti ũtekwenja ũtige gwĩka atĩa ũtige kwamĩra hau Uhuru ararĩ irima ena t-shirt ndune rĩu tũramwĩra ndarenja wega aragarũra t-shirt ĩratuĩka ya yerũ koguo tũrĩ ori irima no rĩa Jubilee nĩ thengio eroreri asante nĩ ngatho nyingĩ mũno ũkĩoya kwa heri Joshua ngiuga kwa heri thengio ona nĩ gwĩtĩta gũkũ na njĩre mbona gĩcini nĩ ma tũrĩ irima no tofauti ya irima rĩrĩa tũrarĩ hĩndĩ ĩyo ngina mĩaka ĩno ĩtano irima rĩrĩa tũrĩ nĩ atĩ ũrĩa tũrarĩ nake na t-shirt ya renji nĩ arenjaga nake twĩ nake William Ruto irima nĩ aretĩkĩra no ndarenja kĩrĩa arauga nĩ ana nĩkĩo araigua akiuga ndigũkoba nĩgetha ndĩhe mĩcara niĩ ndikwenja rĩngĩ reke nyambe ndirũ na mathĩna marĩa ndatigĩrwo ma mĩaka ĩyo 10 at least tondũ mathirĩ nĩ hĩndĩ maramachua na everyone mũndũ wothe nĩ understand atĩ mathirĩ nĩmo maramachua marĩa makovirwo mĩaka ĩyo igoti rĩrĩa tũrarogota rĩrĩa rĩrathiĩ o hakuhĩ kũiganana na thirĩ ũrĩa tũretio na rĩu twĩna international obligation morally twambe tũrĩhe mathirĩ njuge thengio mũno county no iraruta wĩra kũrĩa kwĩna governor ũrenda kũruta wĩra kũrĩa gwitũ Mũrang'a andũ no mara enjoy services cia Kang'ata Care natharĩ no tũra renovate school feeding ya natharĩ nĩ ĩrekwo pilot kũrĩa Keno guaranteed minimum returns ona murali life goko kwanyu sade ĩrĩa ĩngĩ governor launch ũhoro wa kuhe mũrĩmi guaranteed minimum returns mwendia wa iria mwendia wa makondo mwendia wa maembe kũrĩa Kĩharu maũndũ no maranyoroka na ambunge matũraga Kĩharu gũka gũthoma ũrĩa wĩra ũrutagwo no wega kinya andũ a Azimio muke muone ũrĩa mũmbunge angĩruta wĩra na kĩrĩa kĩnini ahetwo atĩ Kĩharu mwana gũthoma nĩ ciringi ngiri ĩno ngiri ĩmwe thengio mũno ndacoka kũrĩa gwitũ metumi ngatho nyingĩ mũno thuri no inyuĩ mwagweta ciĩgiĩ county muthenya wa Monday nĩ twakorwo twĩna I think a holiday koguo muthenya wa Tuesday mwĩke homework yanyu Ngai endarĩ tucemanio ha twarĩrĩrie focus on the county maira mao nĩ marĩkũ counties nĩ gũtuĩkĩte nĩ civunjwo nĩ tũcokie mayor tucokie mayor tweherie andũ mũndũ gwĩtwo governor na deputy wake moke meherete tucokie county council county council na andũ angĩ mwĩke homework ĩyo tucemanie ha Tuesday. Thank you. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩrori witũ inyuothe mwathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩtũtũmĩra SMS. Hi Jenga, tell our people to learn to speak the truth and objectivity. Gĩcini is clear on this matter. Ucio kauga hi Jenga nĩ mathuku makiambu mũtu tũragũra 160 gũtirĩ kũgwa ũgwĩte thirikari mararĩria maũndũ mao kanitha maũndũ mao opposition ya harigĩirie kũ Korea morning team, to my view, Azimio team, they are afraid that this government is going to perform, so they just want to sabotage the government. SMS nyingi muno. Tuna SMS 619 utigota usido masisio. The deda gutwara mwenori oge butidie thayo mugirore magukumya nake Jehova Ngai amurathime. Wageci standby mwenori oge nake atutware matura-ini wageci gaithika rucini. Ndageithika Mike na nĩ ndereti njega mwakorwo nayo kiroko kia umuthi ndenda tuthi matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu maikaire na twanjirie mwana wa Kiambu kuria Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kugirika kumana na kuongererwo gwa thogora wa marĩhi ma thitima na rĩu Kenya metereire cira uria wandĩkithĩtio nĩ kĩama kĩa ahũthĩri a thitima gũkũ bũrũri-inĩ uria ũtanyĩte kwanjĩrĩrio gũthikĩrĩrio tarĩki 8 mweri wa gatano nĩguo igoti rĩtue
kana KPLC ĩrĩ na wĩyathi wa kuongerera thogora wa marĩhi ma thitima ĩtagũkuruhania ahũthĩri. Kũringana na Isaac Ndereba ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũthĩri a thitima gũkũ bũrũri-inĩ, mendekithia ma igoti nĩ kũrũgamia nyongerera ĩno, na andũ amwe kambuni-inĩ ya ũtambia wa thitima KPLC ĩkĩandĩkithagia kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa ĩhũthĩire mbeca iria irĩhĩtwo na thogora ũrĩa marutaga naguo wa thitima nĩguo Akenya mataũkĩrwo gĩtũmi gĩa thitima kuongererwo mahinda kwa mahinda. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ĩyo ya Kiambu Charles Gĩkunga nĩ araranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũthĩri a thitima Engineer Isaac Ndereba. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũthĩri a thitima gũkũ bũrũri-inĩ Engineer Isaac Ndereba, ũrĩa hihi tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa thitima, thogora wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũgĩcenjia gũkũ bũrũri-inĩ, na ahũthĩri a thitima magakorwo magĩtetio nĩ thogora ũcio na kũrĩhio thitima goro makĩria. Nĩ thank you mũno, wĩ mwega rũcinĩ. Mwega biũ mana Charles Gĩkunga. Hihi kĩũria gĩakwa kĩa mbere kĩrĩ gĩkũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũrie cira ũrĩa mwambĩkire na mwandĩkithiri igoti-inĩ ũkinyĩte ha? Njĩtagwo Engineer Isaac Ndereba na ngoretwo ngĩrũgamĩrĩra kĩama kĩa Electricity Consumer Society of Kenya. Nĩ twageririe gũthiĩ igoti-inĩ kũ block ũhoro wa kuongererwo gwa thitima ũrĩa mongereire, na uhoro ucio nĩ twambire tukiaga kunyita uria twendaga muno tondu twendaga matikambe kuongerera mathogora, no nĩ makinyire kuongerera tondu na ithuĩ jaji uria twakorire nĩ augire nĩ angĩenda cira ucio ambe athikiririe mĩena ĩno ĩngĩ uria ĩrenda atanamba kurugamia, na rĩrĩa akirorire akiuga nĩ atuhe mweri 8 wa Mei tuthikiririe na athikiririe andũ othe ũrĩa marauga nĩgetha akihote gukiuga kana nĩ makurivaso cira ucio kana gukirivaso nginya payments icio irugamio. Nĩ tureciria na twi society no uria tukiri na mawakiri maitu uhoro ucio nĩ tukuhotana naguo, na kuringana uria tu interactite nao nĩ turenda kuigua uria megucokia kuringana na maundu maria twakiugite matiekire, na nĩ tukahota kumenya kumia mweri 8. Ahũthĩri a thitima nĩ makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ. Hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra thogora ũyũ gũcenjia mahinda kwa mahinda, na maraigua ũritũ ũrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ, na mũgũkorwo mũgĩka atĩa nĩguo gũtetera ahũthĩri a thitima gũkũ bũrũri-inĩ? Thogora wa maguta na gũcenjania kwa ndora nĩ indo iria cikoragwo mbirũ-inĩ kaingĩ, na nĩ tũrehagĩra thĩna mũingĩ mũno, na tũkoragwo tũkiuga nĩ cioga gĩcunjĩ kĩa makĩria ma ciringi 40 mbere ĩyo nĩguo marekaga, no rĩu nĩ maracokire maracinyihia, mararuta ciringi 8.3 hari maguta na mararehe ciringi 3.9, no maranyihia na makiria ma ciringi 4 na gukira. Ndungimenya kiria kiratumire mauge thogora no wanyihogo wa maguta, ongorwo ni gucenjania kwa ndora mararutire ciringi 2.1 marahota kurehe noti 3.9. Again ungirora ni ukuona maranyihirie those both cost each ne maranyihire na gicunje kia 55, no nayo thitima irongerwo na gicunje gia 56 nginya gicunje kia 66 kuringana na haria mundu arakihũthĩra thitima, na niyo yetagwo tariff. Uguo andu ne mekuigwa changes icio, na ne gwiciria andu aingĩ nĩ makoretwo makinegena, na nĩ ikuongerereka tondu nĩ kuga thogora ũguo wa maguta ũrekĩrwo nĩ ciringi 3.9 nĩ gũcoka wĩigwe nĩ wongerereka wakinya ciringi 6 wakinya 7, ũguo kinya ũrarĩha 31.75 nĩ igũthiĩ cikinye ciringi 40. Uguo andu tũngĩaga gũthiĩ ũguo tuthiĩte twĩ kĩama kĩa ahũthĩri a thitima, gwiciria nĩ andu aingĩ megũkorwo magĩkaya. Rĩu nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra thogora ũyũ wa thitima kwambata mahinda kwa mahinda? Thogora ũcio ndauga wĩtagwo wa forex na fuel cost. Indo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thitima nĩ ikoragwo cigĩkĩrwo ingĩ ng'eni o mweri, na tũrĩ kĩama tũtihotaga gũkorwo tũkĩeretherwo wega nĩkĩ gĩatũma cicenjie na njĩra ĩyo. Ta rĩu ũguo gũtirĩ mũndũ ũrerirwo kĩrĩa kĩratũmire okorwo nĩ maguta maume ciringi 8 moke ciringi 3, na kĩrĩa tondũ makiugaga nĩ kũringana na maguta marĩa mahũthĩrĩtwo kũgenerate thitima hĩndĩ ĩrĩa maĩ mataraigana. No rĩu nĩ tũrakĩmenya atĩrĩ cirarĩ nyingĩ mĩeri ĩyo ĩrarĩho, ũguo tũtingĩciria atĩ nĩ iracokire gũka ciringi 3.9, no nginya harĩ ũndũ ũngĩ maraugire na marĩ boardroom maraiguithanire reke twĩkĩre o nĩgetha andũ matikaigue ta mahinywo mũno, no nĩ irio ongerereka o kahora. Ũguo thogora ũcio ũikara ũgĩthiaga igũrũ ũgathiĩ thĩ ũgathiĩ igũrũ, ta hĩndĩ ya kuma rĩrĩa thirikari yaingĩrire ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta yehera, thogora ũcio wa maguta warĩ ciringi 4.63, na nĩ macokire arĩa
His Excellency Ruto aingira ni acokire akirehe thogora ucio ugiuka ciringi 6 gaturumo 1.2 na gutire kindu giatumite makoro magika uguo riu hindi no magicoka kunyinya irathiite igakinya ciringi 8 gaturumo 3 kuga ti uhuthiri wa maguta thitima-ini generation ni kuiguithania maiguithanagire makauga atirire eke twambe turehe thogora uyu na tondu gutire handu mwananchi wa kawaida ararehwo eke public participation hatikorwo na ciuria nyingi moragio no riu twikiama ni tugucoka kuria ari mathogora maya ma thitima tupengere tuothe tukaga tuvipengere tunana ri okamwe karathi na kuna kagire kundeithia ate nigetha ingigetwo ona ni mubunge wakwa ngahota kuga gakeheria itu tigucoka kuri hana ni ndikamuria kiuria giakwa uguo tundu tuothe tugukorwo tugithomithia consumers nitugukorwo ni turi na andu angi turenda gupartner nigetha tukorwo tugikira tubuku kana tu print out twa booklet uri koraga rimwe ngathiti-ini turario horo wa thitima no horo cio wikuo nginya Uganda ni ugukora tundu tatu nitugukorwo tugitindika ona andu a thitima aya ogoro ni Kenya Power makorwo information iyo yothe makoragwo nayo thiini wa computer ciao cikorwo kihingurirwo no tora tungiuga sava ona ithu tukamenya thitima ira generate na maguta igana atia ira generate na geothermal andu magakorwo makirwo nigetha onao magetarira matigage gutuikana ya kuhenio maundu mau mothe nimo turatindikana no motwe kiama ni thank you muno engineer Isaac Dereva ni gututhathaurira na gututandamurira maundu megi thogora wa thitima guku bururi-ini rodumwe na gututhomithia maundu maria maratuma thitima ikorwo ikiambata kwa mahinda kwa mahinda na koguo ni mwirigiriro witu ati thirikari iria iri kuo kwa ihinda riri ni gukorwo igikinyukia ikinya niguo gutigirira ni yahe ahuthiria thitima thogora mwega mekuhota kuhura biacara ciao na kwaga kurituhirwo ni murigo ucio handu-ini Hainoro TV kuma guku kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wakari ni wega Charles Gikuga ucio ni mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Kiambu na hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemanicie hada thaa 7 thiini wa Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki thina mbere na kwirorera tabarira cia Inoro TV.